Eno ni Murata wa Ngai TV. Theophilus TV, Murata wa Ngai. You have been with us, dear Lord. We say thank you. So far, it's you, my God. Going forward, it is you, my Father. As we start this service, we invite you, my God. The Holy Spirit of God, we invite you in this place, my God. In the Theophilus Church, Jadhain, my Father. Tunasema ni asanti, tunakuabudu. Thank you, my God, for all the things that will be done here. Thank you, dear Lord, for all the things that will be done here. Tunakuabudu asubuhi. Tunasema ni asanti. Hakuna Mungu kama wewe. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukurani Bwana. We enter your gates with thanksgiving in our hearts. Tunasema hakuna Mungu kama wewe. Ni wewe tu wa kuabudiwa Bwana. Creator of heaven and earth. In the mighty name of Jesus. Come and reign in our lives, my Father. Come and, dear Lord, visit your people. Meet your people at the point of their need. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asanti. Tunakuabudu. Pokea sifa zetu. In the mighty name of Jesus. Thank you, my God, for, dear Lord, the worship songs that will be sung here. The praise songs, my God. Tunasema ni asanti for the prayers of your people. In the mighty name of Jesus. We say thank you, dear Lord. You have been with us. You have walked with us. We don't take it for granted. In the mighty name of Jesus. We say thank you for the 8 months that has passed, my God. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani Bwana. In the mighty name of Jesus. You are worthy to receive praise. You are worthy to receive honor, my God. In the mighty name of Jesus. Hakuna Mungu kama wewe. In the mighty name of Jesus. Tumekuona maishani mwetu. In the mighty name of Jesus. Tumekuona in our work praises, my Father. In the mighty name of Jesus. Tumekuona katika kanisa lako. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You have exceeded our expectations. In the mighty name of Jesus. Have your way in our lives. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukurani. In the mighty name of Jesus. Even as we get into the month of new birthings, my God, the month of September, we declare that you are the creator of heaven and earth, and there is no other God but you. Tunasema ni wewe tu wa kuabudiwa. Tunasema jina lako lipewe sifa, jina lako liinuliwe. In the mighty name of Jesus. We thank you for this Sunday. This Sunday, the last Sunday of August, my God, we commit, dear Lord, we are committed, dear Lord, to praise you, to serve you, my God, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema sisi tupungue, wewe uonekane Bwana. In the mighty name of Jesus. Come and exceed our expectations. In the mighty name of Jesus. Have your way, my God. Have your way, my Father. We say thank you for those who are gathered here, those who are in the, dear Lord, the church compound. They are blessed of you. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wale wamefika wamebarikiwa. In the mighty name of Jesus. Those who are on the way, they are protected, dear Lord. None of them will get accident. In the mighty name of Jesus. Those who are preparing, my God, in the mighty name of Jesus, they are in your hearts. Those who have prepared, you have prepared, my God, to come and serve here. They are in your hearts. In the mighty name of Jesus. Have mercy, dear Lord, on your people. May you meet them, my God, at the point of their need. Dear Lord, those who don't have hope, may you give them hope. Those who are discouraged, my God, may you encourage them. Those who are mourning, may you visit them, my God, in the mighty name of Jesus, and wipe their tears. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Those who are struggling financially, may you visit them. In the mighty name of Jesus. We say thank you for the faith that our viewers have wherever they are. There are those who are listening us, oh Lord, at the, dear Lord, they are sick, my God. We speak healing from here. In the mighty name of Jesus. Our viewers, wherever they are, in the mighty name of Jesus, dear Lord, have mercy on them. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukurani Bwana. Tunapoendelea na worship, my God, tunakuabudu. Tunapoendelea na maombi, even as we, dear Lord, once we get into your word, dear Lord, we say thank you for everything. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen.
God, everything that you have done unto us, Father. Receive the adoration, O God. Receive the adoration, O Father. Nastahili sifa na utukufu Bwana. Kuabudiwa, kutukuzwa ni wewe Bwana. Hakuna mwingine astahili heshima zote. Nastahili sifa Bwana na utukufu wote, mfalme wa wafalme. Pokea sifa zetu. Hii asubuhi ya leo tunanyenyekea kwako. Kutana na mioyo yetu Bwana, mahitaji ya mioyo yetu, ya mfalme wa wafalme, ikufikie masikioni mwako, ye Mungu wetu. Mkono wako una nguvu zaidi Bwana, unyoshe katika maisha yetu, ye mfalme. Tunaomba tukaweze kukuona, ye Mungu wetu. Maombi yetu yafike kwako, ye Bwana, uyasikie, ye Mungu wetu. Tunakuomba maombi yetu yakufikie masikioni mwako, ye mfalme wa wafalme. Wewe unasikia maombi ya watu wako na unajibu. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na. Maombi yangu, maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na. Maombi yangu, maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na. Nifanye, nifanye kama wewe unifinyange, unifinya. Nifanye, nifanye kama wewe unifinyage,
nifanye kama wewe, unifinyange, nifanye kama nao akini tazama wakuone wewe, unifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange, nao akini tazama wakuone wewe, unifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange, wakine tazama wakuone, unifinyange, maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau, kiu yangu ni haja yako, nifanane nawe, maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau, kiu yangu ni haja yako, nifanane nawe, maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau, kiu yangu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanye kama wewe, unifinyange, wakine tazama wakuone wewe, unifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange,
unificha. Nifanye kama unificha yao akere tazama wakuone wewe unificha unificha nifanye kama unificha wakere tazama wakuone wewe unificha Jina la Yesu, jina tulilopewa. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina tulilopewa. Sema jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina tulilopewa. Sema la Yesu, sema jina la Yesu, jina la Yesu, hilo jina tulilopewa. Jina Yesu, hilo jina la Yesu, jina tulilopewa. Jina hilo jina ewa jina hilo jina la Yesu, jina sema jina lake Yesu, hilo jina ewa jina jina hilo dumisha jina la Yesu, jina tulilopewa. Lina uwezo lina bariki jina la Yesu, jina tulilopewa.
Sema jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina tulilopewa, jina jina, oh yeah, jina la Yesu, jina tulilopewa, jina jina la Yesu, jina tulilopewa, jina jina hakuna wako fanana na Bwana, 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 awe akiinua hakuna wakushusha, kufanana akibariki hakuna laana, kufanana Simba wa Yuda Bwana, wa Yuda Bwana, wa Yuda Bwana, kufanana awe Simba wa Yuda, wa Yuda Bwana, wa Yuda, hakuna wakufanana, Simba wa Yuda, Bwana Simba wa Yuda, hakuna wakufanana, hakuna wakufanana na Bwana, hakuna wakufanana na Bwana, hakuna wakufanana na Bwana, Simba wa Yuda, na Bwana, Bwana, hakuna wakufanana
Hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, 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 hakuna. Hakuna kama wewe, hakuna, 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 wewe hakuna, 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 wewe hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna, hakuna kama wewe, miracle worker, you are a miracle worker. Come and do a miracle, miracle today. Maishani mwetu Bwana, hakuna kama wewe. In the mighty name of Jesus, we exalt your name, we magnify your name. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, have your way in our lives. In the mighty name of Jesus, hakuna kama wewe Bwana. In the mighty name of Jesus, we exalt your name, Lion of Judah. In the mighty name of Jesus, pokea sifa na shukrani. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We exalt your name. We magnify your name. In the mighty name of Jesus. We call you Prince of Peace. In the mighty name of Jesus. You have been peace in our lives. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You have been patient in our lives. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani. Hakika wewe ni Mungu mwaminifu. In the mighty name of Jesus. We exalt your name. We lift your name above all other names. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Have your way in our lives. Have your way in our lives. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We call you our provider. You have provided for us. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Umetutendea makuu Bwana maishani mwetu Bwana. Umekuwa Bwana Mungu wetu. In the mighty name of Jesus. You have, dear Lord, protected us, O Lord, from the enemy. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. What the enemy had planned, dear Lord, you have cancelled them.
because of your power, because of your power, in the mighty name of Jesus. Yale umetendea kanisa lako Bwana, Theophilus Church Bwana, ni mengi Bwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. That is why we call you, my God. We call you Yahweh. We call you Ebenezer, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we lift your name above all other names. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we say thank you, my God, for your victory in our lives. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, King of Kings, King of Kings, we exalt your name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, tunakuabudu asubuhi ya leo kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwema. In the mighty name of Jesus, yale umetenda Bwana hatuwezi eleza Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, your protection upon us. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, your grace upon our lives. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, hata yale unatenda Bwana ni makuu, my God. In the mighty name of Jesus, the plans you have for us, in the mighty name of Jesus, you have good plans for our lives. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunakuabudu Bwana. We call upon your name, the name above all other names. This the day, my God. In the mighty name of Jesus, there is deliverance, my God. In your name, my God. Jina tulilopewa Bwana, jina la Yesu Kristo, there is deliverance. In the mighty name of Jesus, there is healing, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, there is salvation, my God. In the mighty name of Jesus, we worship you, my God. We glorify your name. Tunasema ni asante Bwana for your presence, my God. Even as we continue to worship you, my God, we glorify, my God. We glorify your name. Pokea sifa na utukufu wote Bwana. Pokea sifa zetu Bwana. In the mighty name of Jesus. Have your way, my God. Have your way, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Come and reign, my God. Come and reign, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you for your visitation. Thank you for your visitation. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We adore you, my God. Nilifurahi waliponambia twende nyumbani mwa Bwana. Nilifurahi waliponambia twende nyumbani mwa Bwana. Nilifurahi waliponambia twende nyumbani mwa Bwana. Waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwake. Twende nyumbani mwa Bwana. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Twende nyumbani mwa Bwana. Kuna amani nyumbani mwa Bwana. Twende nyumbani mwake. Twende nyumbani mwa Bwana. Kuna furaha nyumbani mwa Bwana. Twende nyumbani mwa Bwana. Twende nyumbani mwa Bwana. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Twende, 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 twende.
nyumbani mwake. Waliponiambia twende nyumbani mwake, kuna amani nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana. Nilishukuru waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, kuna amani nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, wewe Mungu wangu, nasema asante, nasema nasema wewe Mungu wangu, nasema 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 wewe Mungu twasema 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 wewe Mungu twasema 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 wewe Mungu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni wewe ni Alfa na Omega, wewe Mungu wangu, wewe ni wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe Mungu wangu, nasema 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 wewe Mungu wangu, nasema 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 wewe Mungu wangu, twasema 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 wewe Mungu wangu, twasema twasema asante wewe Mungu wangu, twasema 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 wewe Mungu wangu, twasema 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 Mungu, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana na Bwana.
kufanana, akibariki hakuna laana kufanana, hakuna kufanana na Bwana, hakuna kufanana na Bwana, Simba wa Yuda, wewe Bwana, wewe Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, wewe Bwana, wasema kufanana, Simba wa Yuda, hakuna kufanana na Bwana, hakuna kufanana na Bwana, hakuna kufanana na Bwana, yeye anaweza Bwana, yawe hakuna kufanana, yeye anaweza kufika hapa ni mkono wa Bwana, umenibeba haijawa rahisi. Kufika hapa ni mkono wa Mungu, umenibeba heri mkono wa Mungu, umenibeba haijawa rahisi. Kufika hapa ni mkono wa Mungu, umenibeba haijawa rahisi. Kufika hapa ni mkono wa Mungu, umenibeba heri mkono wa Mungu, umenibeba Yesu ni mkono wa Mungu, umenibeba heri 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 mkono wa Mungu.
Hakika mkono wako Bwana umetubeba. Umekuwa pamoja nasi, umetembea pamoja nasi, mfalme wa wafalme. Hii asubuhi ya leo tunanyenyekea mbele zako, Bwana. We declare, God, that we are blessed of you, my Father. Thank you for the love, oh God. Thank you for the provision, oh God. Thank you for everything, God, that you have done unto our lives, oh Father. Umetenda makuu, mfalme wa wafalme. We never deserved this, Almighty Father. But thank you, God, for your steadfast love, oh Jehovah Father. Thank you, Mungu wa milele. Asante kwa neema na fadhili zako, Bwana. Mkono wako umetubeba, Bwana. Mkono wako umekuwa juu yetu. Umetupigania vita, mfalme wa wafalme. Umekuwa kiongozi katika maisha yetu. Bwana, wewe peke yako ndiye unatawala. Tunakuomba asubuhi ya leo ukaweza kutawala maisha yetu, ukaweza kutawala mawazo yetu, ukaweza kutawala mioyo yetu Bwana. Kusudi lako hii asubuhi ya leo likaweza kufikia mioyo yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba damu ya Yesu Kristo ikaweza kutuosha dhambi, ili Bwana tukaweza kukubalika mbele zako. Tunaposimama mbele zako Bwana, tunaomba neema na kibali, ili mfalme wa wafalme maombi yetu yakaweza kufika kwako. Bwana, tufinyange, ili ndilo ombi letu asubuhi ya leo. Bwana, tufinyange. Bwana, finyanga mioyo yetu. Tufinyange Bwana wa mabwana. Tufinyange ili tukaweza kukubalika kwako. Ewe Mungu wa miungu, unapenda mioyo inayonyenyekea. Ndio maana hii asubuhi ya leo tunanyenyekea kwako, ili Mungu wa miungu tukaweze kuona neema yako, tukaweze kuona fadhili zako. Bwana, tushike mkono wanaoongozwa na wewe Bwana. Hao ni washindi, mfalme wa wafalme. Tunaomba ushindi utokanao katika mkono wako Bwana. Mungu unazo nguvu. Bwana, wewe si dhaifu. Unayoyatenda ni zaidi ya mawazo yetu. Unayoyatenda Bwana ni zaidi ya tunavyokuomba. Ewe mfalme wa wafalme, tunaomba rehema, Mungu wetu, ili ukaweza kutembea nasi. Bila wewe Bwana hatuwezi. Bila wewe Bwana hatuwezi. Hii ibada ya leo tunaikabidhi mikononi mwako, ili ukaweza kutawala. Wacha roho wako aonekane. Wacha ukuu wako uonekane Bwana. Wacha hekima yako Bwana itutawale, katika jina la Yesu Kristo. Wacha tutawaliwe na wewe Bwana. Wacha tutawaliwe na wewe Bwana. Tumekuja kupatana na uso wako mfalme. Tunaomba Mungu wetu ukaweza kupatana na hitaji la kila mmoja wetu Bwana. Do not pass over us, oh God. May you remember us, oh Father. May you wipe away our tears, oh God. We have been crying unto you, Jehovah Father. We have been patiently waiting for you, Jehovah Lord. May you, God, avail yourself unto us, oh Jehovah Father, in the mighty name of Jesus. May you carry us, oh Father. You says in your word, oh Jehovah God, that your name, oh Jehovah Father, it is a strong tower, Jehovah Lord, where the righteous runs for refuge, oh God. We are running unto that name, Jehovah Lord. May you give us refuge, oh Father, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Have mercy upon us, oh God. Have mercy upon us, Jehovah. In the mighty name of Jesus. Wacha rehema zako na fadhili zako zikatuongoze na zitutawale, katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante Bwana. We glorify your name. Have your way, my God. Have your way, my Father. Tutembelee Bwana asubuhi ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
come and have your way in our lives. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunakuabudu. Dear Lord, you have spoken in Psalms 20 verse 7, that some trust in chariots, my God, but for us, we trust in you. Our trust is in you, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. As we get to the month of September, the month of new birthings, my God, may you walk with us. In the mighty name of Jesus. Hatuwezi peke yetu Bwana. Hatuwezi peke yetu Bwana. Tunakuhitaji Bwana. In a very special way, my God, we pray for the first Friday of September, 5th of September, my God. We speak, dear Lord, your visitation. Let there be fresh oil anointing, my God, in our lives. Mafuta mabichi Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Let there be deliverance. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wewe ni wa kuabudiwa Bwana. Wewe ni wa kupewa sifa Bwana. Have your way, my God. Have your way, my Father. Dear Lord, we say thank you for your goodness, for your mercy. We say thank you for that moment of worship, of praise, dear Lord. The prayers that we have prayed here, my God. Sisi hatujui kuomba Bwana, lakini wewe unatufunza Bwana. In the mighty name of Jesus. Hatufai kusimama hapa Bwana, lakini wewe neema zako Bwana ziko na sisi Bwana. Your grace is upon us, oh Lord. We say thank you for that grace. In the mighty name of Jesus. Tunakuabudu Bwana, tunakuinua Bwana. Even as we listen to your word, my God, even as we continue to praise you, my Father, tunasema ni asante Bwana. We worship and glorify your name. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. So just rise up and you just greet somebody. Usimame na usalimie mtu mmoja, watu wawili, and you welcome somebody, and make sure at least you have greeted 1, 2, 3 people there. God is good and all the time. Hallelujah. Amen. Good. And that make sure you have greeted somebody. Make sure you have greeted somebody. Salimia mtu mmoja, and you just welcome that person. Your greetings, your smile will make that person feel encouraged. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, we welcome you in this presence. Tunasema ni asante. Tunakuabudu Bwana. In the mighty name of Jesus. Have your way, my God. Have your way, my Father. Pokea sifa na shukrani Bwana kwa wema na utukufu wako. Dear Lord, we say thank you. Mahali tumefika ni wewe Bwana. Hatuwezi peke yetu Bwana. Ni mkono wako umetubeba Bwana. In the mighty name of Jesus. It has taken your hand, my God, for us to be standing here, my God. In the mighty name of Jesus. Even as we get into the month of September, my God. Dear Lord, we declare it, the month of September is blessed. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We worship and glorify your name. May your mercy walk with us. May your goodness walk with us. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Good. So let's take our seats in the presence of the Lord. Good. It's another Sunday, 31st of August. We thank God for his goodness, for his mercy. Bwana asifiwe. So kwa majina ni Danson Gige. Asubuhi ya leo nimeokoka. I say that our Lord Jesus Christ is my Savior. Bwana asifiwe. So I'm standing here to glorify his name, to worship him, to say that he is our God. Hallelujah. And there is no other God. Bwana asifiwe. So to our viewers, wherever you are,
You are blessed. May the Lord bless you and take care of you. Hallelujah. So for the time that I have, I'm not taking long. And if there will be time, you will give us 2 praise songs as after the sermon. Bwana asifiwe. So there's something I have been thinking about by the help of the Holy Spirit. Something called unbelief. Unbelief. Kwaga gwitikia. And I want us to have the book of Mark. I'll read Mark chapter 11, verse 23. Let me start from verse 22. Then I will go back to Mark 9. And I want us to think about the spirit of unbelief. Maybe there could be something that you want God to do in your life, but the spirit of unbelief, it is making you not to progress in life. So even as we get into the month of September, the month of new birthings, it's not good to carry that spirit of unbelief in September. Bwana asifiwe. So abia mwenzako, don't carry the spirit of unbelief. Amen. So the book of Mark 11, we can start from 20. So Mark 11 verse 20 says, now in the morning, as they passed by, they saw the fig tree dried up from the roots. 21, and Peter, remembering, said to him, Rabbi, look, the fig tree which you cast has withered away. Bwana asifiwe. Then verse 22 says, so Jesus answered and said to them, have faith in God. Bwana asifiwe. So have faith in God. There could be something that maybe you want God to do for you. But what is lacking this morning, what has lacked for the last 8 months, is faith in you. And it has been replaced by the spirit of unbelief. So what did Jesus tell his disciples here? That verse 22 says, so Jesus answered and said to them, have faith in God. Verse 23, for assuredly I say to you, whoever says to this mountain, be removed and be cast into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that those things he says will be done, he will have whatever he says. Bwana asifiwe. So in this case, we can take this mountain like one of the challenges maybe that you have worked with since the year started, and you feel that something is not going well. Now, what does the word of God say this morning in verse 23? That for assuredly I say to you, whoever says to this mountain. So there is a mountain that you need to speak to as we prepare to get into a new month. Be removed and be cast into the sea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. And does not doubt in his heart, but believes that those things he says will be done, he will have whatever he says. So if we believe, what is lacking in us is believing. So I want us to replace the spirit of unbelief today with the spirit of faith. Bwana asifiwe. And we speak to the mountains
that has been dragging us behind, that are making us not to progress in the next level. Bwana asifiwe. Remembering you have been made a gatekeeper. Bwana asifiwe. Hallelujah. You have been made a gatekeeper. You have been made an axe for God's work. That is what we were reminded on Sunday by our brother here in Jeremiah 51, I think 20. Bwana asifiwe. So, this spirit of unbelief could be hindering you to progress, to move to another level in ministry, to serve God in the right way, to become what God created you to be. Hallelujah. This spirit of unbelief, it is just dragging you. It is just dragging you. So as we get into a new month, it's my prayer that each and every one of us will have faith in God. You replace the spirit of unbelief with faith. Verse 24 says, therefore I say to you, whatever things you ask when you pray, Bwana asifiwe. When you pray, believe that you receive them and you will have them. Bwana asifiwe. Again, whatever we ask in prayers, we must accompany that with faith. Bwana asifiwe. Hallelujah. And Hebrews 11, if you go and read, you will understand more about faith. It talks about faith. Even James, I think James also talked about faith. Verse 25 says, and whenever you start praying, if you have anything against anyone, forgive him, that your Father in heaven may also forgive you your trespasses. So we are also being reminded about forgiveness. So in our prayer life, maybe one of the things that can hinder us from getting results, number one is unbelief. Number two, there is this spirit of unforgiveness. Bwana asifiwe. And we are reminded that and whenever you start praying, if you have anything against anyone, forgive him, that your Father in heaven may also forgive you your trespasses. Verse 26, but if you do not forgive, neither will your Father in heaven forgive your trespasses. Bwana asifiwe. So, it's up to you, it's up to me, to lay those things aside. Unbelief aside. Unforgiveness aside. Going forward. Bwana asifiwe. So, Mark 9. It is a very, if you read from verse 1, there's a very good story there, but I don't want to start from there. I want to start from verse 14 up to around 22, 23 there. So what does Mark 9:17 say? So then one of the 14, and when he came to the disciples, he saw a great multitude around them. So before you get to 14, this is the story of the transfiguration, when Jesus went with Peter, John, and James. So now we are told, and when he came to the disciples, he saw a great multitude around them, and scribes disputing with them. So the other disciples that were left there, they were arguing with they had a dispute with the scribes and the crowd there. Verse 15 we have, immediately when they saw him, all the people were greatly amazed, and running to him, greeted him. So when the crowd saw Jesus coming,
they ran and greeted him. Verse 16 says, and he asked the scribes, what are you discussing with them? So he asked the scribes what they were discussing with the other disciples. Verse 17 says, then one of the crowd answered and said, teacher, I brought you my son who has a mute spirit. Verse 18, and wherever it seizes him, it throws him down. He foams at the mouth, gnashes his teeth, and becomes rigid. So I spoke to your disciples that they should cast it out, but they could not. Bwana asifiwe. So the disciples were brought, they had this son. And what does the Bible say? So I spoke to your disciples that they should cast it out, to cast this spirit out, but they could not. Verse 19 says, he answered him and said, O faithless generation. Bwana asifiwe. Faithless generation. Faithless. So we could be, desiring or be praying to get, to another level in life. But if our life is faithless, we may not get to those levels. Bwana asifiwe. And as you can see in the response of Jesus, he answered him and said, O faithless generation, how long shall I be with you? How long shall I bear with you? Bring him to me. Verse 20 says, then they brought him to him, and when he saw him, immediately the spirit convulsed him, and he fell on the ground and wallowed, foaming at the mouth. Verse 21, so he asked his father, how long has this been happening to him? And he said, from childhood, and often he has thrown him both into the fire and into the water to destroy him. But if you can do anything, have compassion on us and help us. Have compassion on us and help us. Verse 23. It's my key verse. 23 and 24. Verse 23 says, Jesus said to him, if you can believe, again, if you can believe, all things are possible to him who believes. Bwana asifiwe. So all things are possible to him who believes. There is one verse, and I know even your sons, your daughters, they know it. Bwana asifiwe. Hallelujah. I'm just about to call somebody here to give us that verse. Philippians 4:13, it says, I'm waiting to hear your response. God is good. Philippians 4:13. Hallelujah. You can be louder than that. Very correct. Give yourself a clap, a good clap. I can see some people are not clapping. I have said you give yourself one clap. Good. So I can do Philippians 4:13. I can do all things through Christ who strengthens me. Bwana asifiwe. So Jesus said to him, if you can believe, all things are possible to him who believes. I'm ending with verse 24. Immediately the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe. Help my unbelief. So you can pray and ask God to help you. That spirit of maybe unbelief that is making you not move from one level to another in the area that God has called you. And for sure, something will happen. Bwana asifiwe. So let's rise up on our feet. We just make a prayer, before God. But we worship moja, we get into prayers.
this spirit of unbelief maybe that has carried you for a long time, you just tell God to help you, to give you faith. You speak to the month of September, asking for good health, asking for, financial breakthrough, praying for somebody, hallelujah, and all things will work well. Bwana asifiwe. Tupatiwe one worship, if possible, Kikuyu, hallelujah. Gai wale amemu. Gai wale amemu ikereria re iguru roage gukaira nyodo adina na tonduli munene aningyore moigwatha
tugakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩako, tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguaga, ndũgatũtiga. Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũthaĩra, ngagũthaitha hingũra, ngũthambie nĩ kwerũha, ngatũũra ngũgocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũthaĩra, ndagũthaitha hingũra, ngũthambie nĩ kwerũha, ngatũũra ngũgocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgarwo mũnene wa gũkũ thĩ, negaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũũra ngũgocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Maũkũndĩire thikia nĩ ndũrũ ta nyoko, igua ingĩ magũage, harĩa angĩ magokĩra, ndatũũra ngũgocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo mũnene wa gũkũ thĩ, negaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũũra ngũgocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra, ngũthambie nĩ kwerũha, ndatũũra ngũgocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra, ngũthambie nĩ kwerũha, ndatũũra ngũgocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ndatũũra ngũgocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Tũgũcokeria ngatho na twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, na nĩgetha tũrĩ na ihinda rĩngĩ Mwathani rĩa kwaranĩria nawe, tũgĩe na ihinda rĩngĩ rĩa kũnyiha mbere yaku Mwathani, nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo twahoya gwĩtĩkĩrĩka, nĩkĩo twahoya kũheo hinya nĩwe, nĩ twahoya kũhingũrwo matũ maitũ ma kĩroho, tũhingũrwo maitho maitũ ma kĩroho, na nĩgetha Kristo wa Ngai tũgĩe na ihinda rĩngĩ rĩa kwaranĩria nawe. Nĩndagũtĩĩa na ndakwĩra nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa waheana, na nĩgetha tũharĩrĩke ngoro citũ Mwathani, nĩ tondũ wa ũtungata wa ũmũthĩ. Na Jehova mwene hinya wothe, nĩ ndĩretĩkia atĩ ũndũ ũcio nĩ wĩkĩte kũgerera gwĩtĩkia, na rĩu Ngai mwene hinya wothe nĩ ũgũtuĩka wa gũtũtuga na ũtugaga magegania, nĩ tondũ nĩ tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra Ngai tũkũharĩria ngoro citũ, meciria maitũ na mĩtũrĩre itũ, nĩ tondũ wa gũthagathagwo Mwathani, nĩ tondũ wa ũthamaki wa igũrũ. Ndagũtĩĩa na ndakwambararia Mwathani, nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũheanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani,
kugerera Bishop John Githiri Mwathani ona ndungata iria ciothe cirumaga mbere yaku Mwathani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndiretia hinya Mwathani na wĩtĩkĩrĩku mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na nĩgetha Mwathani tũtuĩke a gũtugagwo nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega Mwathani tondũ wa mũndũ wothe ũrĩingĩra na mũrango ũyũ Mwathani, nĩ tondũ ndĩramenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũcemania na mabataro ma o mũndũ Kristo wa Ngai, na nĩ ũgũtuĩka wa gũtũhingĩria nĩ tondũ wa ũtugi waku. Na nĩ wega-inĩ waku Kristo wa Ngai ndahoya ndacokia ngatho, amen. Nĩ wega Kristo wa Ngai, nĩ tondũ wa ũguo tũcemanĩtie, nĩ twahoya ũharĩrie ngoro citũ Mwathani, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩharĩrĩka ngoro, meciria ona mĩĩrĩ nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ũndũ ũthĩnjĩri nĩ ũharĩrĩkĩte na nĩgetha ũtuĩke wa gũtũrathima. Ngai mwene hinya wothe ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twacokia ngatho, amen, amen, amen. Nĩngũcokia ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa Kristo wa Ngai kũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩake.
ngacokia ngatho nĩ tondũ wa igũrũ kũrĩa akerubi acerafi marĩ na athuri a 24 kũrĩa gwĩ gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ tondũ wa ũguo atũrehete. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkuĩrĩrwo nĩ Kristo wa Ngai ũrĩa ũrakuire nĩ tondũ wa mehia makwa na maku, na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa Roho wa Ngai Mũtheru ũrĩa waikũrũkire nĩgetha atuĩke wa gũtũteithagia, nĩ atũteithĩtie. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ kĩrĩ kuo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na nĩ kũrĩ mũthĩnjĩri wĩ kuo o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na nĩ kũrĩ ũnene wa igũrũ wĩ gũkũ o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngai agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa twathomaga nĩ kũrĩ macukuru makĩtwo na twakorire makĩtwo nĩ tondũ wa ithuĩ tũthome. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩambĩrĩirio nĩ Archbishop na arĩa makoretwo makĩmũteithĩrĩria, nĩ tondũ nĩ tuonete handũ ha gũka kũhoera Ngai, na ndauga nĩ handũ harĩa hagĩrĩire, handũ ngatere yagĩrĩire na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Amen. Ngacokia ngatho nĩ tondũ nĩ Ngai mwega, nĩ tondũ nĩ andugĩte no tugi wa magegania, riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro nĩ ndĩmuonete. Kuoguo ndĩna reason njega mũno ya kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire, nĩ tondũ ona wa gũtũhe muoyo na gũtwĩtĩkĩria tũkorwo kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ngwenda tũthome ibuku rĩa Luka, tũhumbũragie Luka 22, tũgũthoma o mĩhari mĩnini tũharagĩrie, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩguo wagĩrĩire, tondũ Ngai nĩ arĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ithuĩ etĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũrũgame ithenya rĩa mĩtũrĩre itũ, rĩa bũrũri witũ, ona ũndũ ũrĩa wothe Ngai angĩtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Kuoguo nĩ ndĩramenya Kristo wa Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa wĩhũge. Mĩario ĩrĩa twaragia, mĩkĩre ya maũndũ matũra-inĩ ona hĩndĩ ĩrĩa twĩ mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ wega kwĩhũga maũndũ marĩa mangĩtũhĩnga, na nĩgetha tũtikanatuĩke a gũkaga muoyo. Kuoguo niĩ nawe nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara twĩiguĩte mũno, nĩgetha tũtigatuĩke a kũhĩngĩka ihinda rĩrĩ twĩ muoyo, nĩ tondũ maitho maingĩ nĩ matũcũthĩrĩirie, na nĩgetha marore ũrĩa tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai, marorera tũgũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha magĩe na ũhoro ũcio wa kwĩruta na ithuĩ, nĩgetha ũhoro wa Ngai ũtuĩke wa gũkinyanĩra kũringana na wendi wake. Ngahoya Ngai nĩ tondũ ona nyĩmbo ici tũinaga nĩ itutuagĩra cira, tũgakorwo twĩ very careful hĩndĩ ĩrĩa tũraina nyĩmbo, tũgathikagĩrĩria ujumbe ũrĩa wĩ nyĩmbo-inĩ icio, nĩgetha tũtigatuĩke a gũtuagĩrwo cira o hĩndĩ o hĩndĩ. Amen. Andũ arĩa athingu na horeri, me ngoro njega ciyũire tha, nĩmĩ ciao itarĩ njambanio, akĩmaigue. Amen. Ambai mũtigĩre hau. Andũ arĩa athingu me nĩmĩ takĩmaiguei. Amen. Ndiramenya rũcinĩ ruo mũthĩ rwĩmbo rũu rũngĩgũtuĩra cira atĩa. Amen. Nĩkĩo ndĩrauga no nginya tũikare twĩ very careful, nĩgetha ona nyĩmbo iria tũraina itigatũkuagĩre cira. Amen. Tarũgamai na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo rũu, na ndũkaine ũrĩa ũmenyerete kũina, tondũ rwĩmbo rũu rũinagwo kũndũ kũingĩ, ona mathiko-inĩ wathi no ũraigua rũkĩinwo, ona kũndũ kwĩna ũhiki rwĩmbo rũu nĩ rũinagwo mũno, no ndiramenya kana hihi tũkĩrũina rĩ nĩ tũkoragwo tũgĩtuĩrwo cira nĩ rwĩmbo rũu. Amen. Kuoguo rũcinĩ ruo mũthĩ twĩmenyerere mũno maũndũ marĩa tũrauga, maũndũ marĩa tũreka, ona nyĩmbo iria tũraina itigatũtuĩre cira. Andũ arĩa athingu na horeri, me ngoro njega ciyũire tha, nĩmĩ ciao itarĩ njambanio, akĩmaigue ũrĩa
tũrathimĩtwo nĩ roho mama na riũa rĩkĩratha rĩrathaga andũ othe makarĩkenera ũthingu ana kaijurĩrĩ anabii othe na tũmwothe moragirwo makĩrũĩra ngoro iria thingu na oreri itigathagio ũthingu nĩ na warĩa marĩ ũthũ na ũthingu ndoigire metagwo ithuke na mĩtĩ mĩũmũ ingĩ metagwo mĩigua na rĩ marima meninaga naguo makua meciria mao magathũka ona manyamu ngoro ciao ikarũra kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ kĩrĩa roa na igai rĩrĩa makagaya harĩ Jehova marakara mahiũ ona mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ nĩyo hema ĩmagwĩthamba meya mathire ũthingu nĩ ũthamaki mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ nĩyo hema ĩmagwĩthamba meya mathire ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka. Asante sana Karaithe nĩ ndona nĩ mwaina rwĩmbo rũu na ngwĩciria nĩ ũkũrũmagĩrĩra ciugo toguo ngũcirũmagĩrĩra nĩgetha ndikanatuĩrwo cira nĩ rwĩmbo nyinaga ihinda mahinda ndagĩka ona mathaa kwoguo nĩ wega tũikare tũharĩrĩkĩte ngoro citũ nĩ tondũ wa ũthamaki wa igũrũ. Ibuku nĩ Luka 22 na mũhari wa 28 tũkinyie hau 32 nĩgetha tũigue ciugo Jesu Kristo aririe nĩgetha tũikarage tũkĩharagĩria ngoro citũ na nĩ tondũ he wĩra aheanire akĩhe mũndũ gwĩtwo Petro nĩgetha tũikare tũharagĩria. Nĩ Luka 22 na mũhari nĩ wa 28 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1,200 nĩgetha tũigue ciugo icio na twaigua tũgĩe na ũhoro ũcio wa gwĩthurĩra nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũikara nĩ tondũ wa ũthamaki wa igũrũ, tondũ kũrĩ wĩra tũhetwo ta ũrĩa waheirwo Petro na rĩu nĩ tũrabatara tũrute wega nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩguo wagĩrĩire. Ngiuga ũhoro wa wĩra kũruta wĩra wega nĩ kũrĩ mawĩra twĩhokeirwo nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na ndiramenya tũmarutaga atĩa nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ tũhetwo nĩ Ngai o mũndũ gũtirĩ mũndũ tahetwo wĩra wa kũruta na ndiramenya ũrutaga wĩra ũcio na gĩthimi kĩhana atĩa nĩ tondũ wĩra ũcio nĩ tũkorio thĩinĩ wa Luka ĩyo 22 na mũhari wa 28 niho ndĩrenda gũthoma. Inyuĩ-rĩ nĩ inyuĩ mũtũire hamwe naniĩ magerio-inĩ makwa. Ũyũ nĩ Kristo wa Ngai ũrarĩria arutwo arĩa 12 akĩaria ũhoro nao akĩmera atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũrĩte naniĩ magerio-inĩ makwa.
kuma Kristo hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie ũtungata wake, kuma hĩndĩ ĩrĩa etirie arutwo ake arĩa 12, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno agereire makĩonagĩra na makĩiguagĩra. Kwoguo akĩgĩa na ihinda rĩa kũma-address arutwo acio 12 atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũire hamwe naniĩ magerio-inĩ makwa, magerio-inĩ marĩa Kristo wa Ngai ageragĩra. Kristo wa Ngai nĩmo endire ku address arutwo ake kũringana na maũndũ marĩa ageragĩra, na nĩ ndĩkĩtie gũtua atĩ nĩ ngamũhe ũthamaki o ta ũrĩa awa nake atuire atĩ nĩ akahe niĩ ũthamaki. Na Kristo wa Ngai akĩrĩra arutwo ake atĩ onake nĩ akamahe ũthamaki o ta ũrĩa ithe amwĩrĩire ũhoro wa ũthamaki. Kwoguo haha harathiĩ na mbere atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ nĩ tũmenyete ũhoro wa magerio ma Kristo, nĩ tũkuĩte mũtharaba wake hamwe nake. Kwoguo nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tũrerĩgĩrĩra ũhoro wa kũheo ũthamaki. Na reke ndĩmwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩna ũgwati mũthenya wa ũmũthĩ ta gũtũũra tũtungataga Ngai na tũkaga ũthamaki wa tene na tene. Kwoguo nĩ tũrabatara twĩhotore mũno mũno, na nĩkĩo ndauga ũhoro wa mĩarĩrie itũ tũtigĩtĩkĩre gũtuĩrwo cira nĩ maũndũ marĩa twaragia, ona kana tũtuĩrwo cira nĩ tondũ wa nyĩmbo iria tũinaga tũtekwĩme. Tũikarage twĩ roho-inĩ nĩgetha maũndũ macio mekĩka tũtikanatuĩke a gũtuĩrwo cira. Arutwo aya magĩikarania na Kristo na agĩtuĩka akĩmera ũhoro wa gũkamahe ũthamaki. Toguo na ithuĩ tũtũrĩte thĩinĩ wa kĩgongona tũrũmanagĩrĩra na wĩra wa Ngai, tũkaruta wĩra mũritũ, tũkaruta wĩra wa kũrĩha thitima, tũkaruta wĩra wa gũthiĩ thabarĩ nyingĩ kũhunjia Ngai, na mũico-inĩ tũtingĩenda gũkaga muoyo. Kwoguo ũndũ wothe twĩkaga thĩinĩ wa kĩgongona it is accounted thĩinĩ wa ũthamaki wa igũrũ. Nayo ĩno thate ĩkauga atĩa? Nĩgetha mũkarĩagĩra na mũnyuagĩre metha-inĩ yakwa ũthamaki-inĩ wakwa, atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũrĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno, atĩ nĩgetha tũkarĩanagĩra na tũkanyuanagĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kaũndũ kau ti kanini. Amen. Kwoguo niĩ nawe nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũharĩrĩka nĩ tondũ wa gũkarĩanĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndiĩ ndakorwo ndĩna opportunity ya kũrĩanĩra hihi ona mũmbunge wa Kenya. Amen. Ndiĩ ndakorwo ndĩna opportunity ya kũrĩanĩra ona governor. Ndirĩ na experience hiyo. Ona ndiĩ ndakorwo ndĩna experience ya kũrĩanĩra na president wa Kenya. Amen. No ũndũ ũcio ndũngĩmakia nĩ tondũ ndĩna opportunity nene ya gũkarĩanĩra na mũthamaki wa thamaki gĩtĩ-inĩ kĩonene thĩinĩ wa ũthamaki wa igũrũ. Kwoguo niĩ nawe rekei tũgĩe na hinya tũtungate Ngai, nĩ tondũ no twage opportunity cia kũrĩanĩra na andũ a thĩ na ikĩro nyingĩ cia ũnene wao, no tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũnyiha mbere ya Ngai nĩgetha tũkarĩanĩra gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene na ithe witũ na Kristo, ona hamwe na araika na andũ arĩa angĩ magatorania thĩinĩ wa ũthamaki. Amen. Na mbia wekauga atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ mũgaikaragĩra itĩ cia ũnene mũtuagĩre mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli cira. Atĩ to ũguo wika, nĩ tũgaikarĩra itĩ cia ũnene tũtuagĩre mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli cira. Amen. Ndũrĩ wona kĩndũ. Nĩ ndũraga rĩmwe jaji igoti-inĩ aikarĩire hau ũkona mũndũ ũcio ndaramaka. Amen. Tondũ mũndũ ũcio nĩwe ũnyitĩte manto. Ona nyonaga thimũ ingĩrĩra, ta rĩu gũkũ na thimũ ingĩrĩra, na nĩ twĩtiagĩrĩrwo nĩ kũrĩra twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Amen. Igoti-inĩ thimũ ingĩrĩra mũndũ aigua atekũmĩikia kanua mĩmerie nĩgetha ndĩkaiguĩke nĩ jaji, tondũ nĩwe mũnene wa kũndũ kũrĩkũ. No ithuĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ona anga tũtimakaga. Amen. Amen. Tũtihoragia thimũ. Amen. Taro yaku kana nĩ horie. Amen. Akorwo tihorie wĩke atĩa? Tondũ thamaki ũrĩa tũratungatĩra twa itherũ. Amen. Tũkerwo ningĩ nĩ mũgaikaragĩra itĩ cia ũnene mũtuagĩre mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli cira. Nĩkĩo ndĩrauga ũhoro wa jaji nĩ ũhoro wa gwĩtigĩrwo. Mũndũ ũcio he is the Lord in the court of law. He is the Lord ona hakuhĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kwoguo nĩ mũndũ mwĩtigĩre mũno. Amen.
ta kirorai nie ngitigirwo ni thi yothe ndugetigagirwo thiini wa courtroom o karumu kau ke hau. Amen. No nie nawe twaikarira ite cio nene tugakorwo turi athamaki, tugakorwo tugituanira cira thiini wa thi. Amen. Hindi iyo ndie ngakorwo njikirite kara ihana ati. Amen. Ito ndie na kara muthenya wa umuthi ngituira mihirigera 12 ya Isiraeli cira. Amen. Kai mutangiriria kaundu kau na muhurire Kristo wa Ngai rwi. Amen. Ati ni amen. Ati ni tugatuira mihiriga 12 ya Isiraeli cira. Koguo korwo ndurehotorete thiini wa uhonokio ni ngwenda umuthi wihotore ni tondu iguru kwina maundu manene muno magekika. Amen. Na nie ndikwenda ngatigwo. Tuthome wenge 31 tuigue. Simeon atiri shaitani ni hoete ati aheo inyue amuthunguthie ota uria ngano ithunguthagio. Kristo wa Ngai akirora Simon ni watuire uhiga, ni waheirwo kibunguro gia kuhingura thamaki wa iguru, akirorwo ni Kristo ati shaitani ni hariirie amuthunguthie ta ngano. Nie nawe tuthunguthio ta ngano. Koguo thiini wa uhonokio uyu, thiini wa utungata uyu ni kuri na uhoro wa guthunguthio ta ngano. Koguo ni wega tuigue uria Kristo arenda kuga nigetha ndikie, tondu thiini wa uhonokio maundu matikoragwo mari straight. Thiini wa uhonokio ni kuri na magerio maingi, na thiini wa uhonokio ni kuri na maundu maingi tucemanagia namo thiini wa utungata. Noguo niguo Kristo endaga kuga ati shaitani ni hariirie amuthunguthie ta ngano. Koguo na twacemania na magerio ti ithuĩ akwambĩrĩria nĩ tondũ ona Kristo wa Ngai nĩ ahariirie arutwo ake akimera nĩ megũthũngũthio ta ngano. Nawe warĩkia kũgarũrũka ucoke umagĩrĩrie ariũ a ithe witũ. Amen. Simeon akĩrwo nĩ Mwathani atĩrĩrĩ, nawe warĩkia kũgarũrũka ucoke umagĩrĩrie ariũ a ithe witũ. Ngai akĩra Simeon tondũ nĩwe watigĩirwo kanitha, o toguo ni nawe tũtigĩirwo kanitha mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ warĩkia kũgarũrũka, warĩkia kũhonoka toguo ũhonokete, umagĩrĩrie ariũ a ithe witũ. Amen. Mũthenya wa ira ndĩrarĩ na andũ aingĩ mũno maranjokagĩria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ ndĩmekĩire. Anga ira ũrarĩ o mũthenya wa ngatho, na niĩ ngagĩa na ũhoro wa kũmomĩrĩria ngamera hau ndakũrutire rĩ, hau arutirwo nĩ Kristo wa Ngai rĩ, thiĩ ũgatungatĩre Ngai na ũgatungate Ngai ũtakũhurũka. Hau kana gaku kahoneire rĩ, ũthiĩ ũcokie ngatho nginya kũu kahoneire, nĩ tondũ ũcio nĩ ũthamaki wa Ngai. Ngai nĩ endaga tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũcokia ngatho. Petro akĩrwo, wona wa ndakũrũgia hau ndakũrũgia rĩ, wona ndakũhonokia rĩ, wagarũrũka rĩ, ũthiĩ ũmagĩrĩrie arĩ na aithe witũ. Wona ndakũhotanĩra thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku. Amen. Ũthiĩ ũmagĩrĩrie arĩ a ithe witũ arĩa ihiko ciao cina mathĩna. Wona ndakũhonia mwĩrĩ rĩ. Amen. Ũthiĩ ũmagĩrĩrie ariũ na arĩ a ithe witũ, ũmaheage hinya atĩ Ngai nĩ ekaga atĩa, nĩ ahonanagia maũndũ marĩa mothe tũgwĩkĩrwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, tondũ kĩgongona gĩkĩ twĩna ndungata ya Ngai ĩrahunjia ũhoro wa Ngai, kũrũĩra ũhoro wa ma ta ũrĩa tũrainire, ndĩ mũthigari ita-inĩ ndũagĩrĩra kĩ, ũhoro wa ma ũtũre. Ũhoro ũcio nĩ ndĩrawĩonera thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ ũhoro wa Ngai nĩ warũĩrwo na gĩkĩro kĩnene, na nĩgetha andũ a Ngai matuĩke a kũgarũrũka na marute wĩra wa Ngai ta ũrĩa wagĩrĩire, nĩ tondũ wĩra wa Ngai nĩ ũkoretwo ũtekũrutwo ũrĩa wagĩrĩire mahinda maingĩ. Amen. Na niĩ ndĩ mũira wa ũhoro ũcio. Amen. Na tondũ ti ihinda rĩa ũira ndikwenda kwaria ũhoro ũcio, no wĩra wa Ngai ndũkoretwo ũkĩrutwo ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo niĩ nawe tũrĩ thigari cia Kristo tũrũĩrĩre ũhoro ũyũ wa ma, nigetha ũhoro ũcio ũtuĩke wa gũtũũra. Tareke njokere yo 32. Na niĩ rĩ, nĩ ngũhoire nigetha gwĩtĩkia gwaku gũtigathire, nawe warĩkia kũgarũrũka atĩ Kristo wa Ngai nĩ atũhoire, nigetha gwĩtĩkia gwitũ gũtigatuĩke gwa gũthingithio. Amen. Na nigetha tondũ nĩ tũrahoerwo nĩ Kristo gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki rĩ, na ithuĩ nĩ tũrahokerwo ũhoro wa kũnyitĩrĩra andũ arĩa mamocete, ũhoro wa kũnyitĩrĩra andũ arĩa matarĩ na hinya thĩinĩ wa ũthamaki, nigetha tũmateithĩrĩrie. Amen. Nĩ tondũ kũrĩ andũ maraneo ũrĩithi, makaneo ng'ondu, magatuĩka gũcihurunja,
magatuĩka gũciunanga, magatuĩka gũciagithia hinya. Ũguo tiguo Kristo wa Ngai arenda mũthenya wa ũmũthĩ. Arenda tũnyite wĩra wa Ngai tũũrute, nĩgetha tũũmĩrĩrie andũ acio matarĩ na hinya, nĩgetha wĩra wa Ngai ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere hatarĩ na gũtithia. Koguo niĩ nawe tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũũmĩrĩria aithe witũ, nĩ tondũ Kristo wa Ngai nĩ atũhoire, nĩ tondũ Kristo wa Ngai nĩ arũgamĩte na ithuĩ, nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ anyitĩte guoko nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai. Amen. Koguo Ngai atuĩke wa gũtũrathima, tũkĩina rwĩmbo rũrũ nĩgetha njikare thĩ, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire. Andũ arĩa athingu na ahoreri, tũmenye wega rwĩmbo rũrũ rũtikatũtuĩre cira, tondũ kũndũ guothe wathiĩ mũndũ ũrĩa wainithie rwĩmbo rũu no rwainithagia. Amen. No thĩinĩ wa rwĩmbo rũu rwĩna maũndũ maritũ mũno, tũrabatara niĩ nawe twĩcũranie, nĩ tondũ nĩ tũrũinaga mũno, ona tũkarikĩra mũno, no tũtirageria gwĩciria ciugo icio ũrĩa irauga, nĩ tũgekara tũgĩtuĩra cira. Andũ arĩa athingu na ahoreri, tũtikũina tũikaire thĩ, nĩmĩ ciao itarĩ njambanio, ũrĩa marathimĩtwo, amana riũa rĩkĩratha, andũ othe makarĩkenera, ũrikuana ta ithuĩ twakwĩra nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe ũgũtũteithia na nĩgetha matua marĩa tũgũtua o hĩndĩ Mwathani matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka ona kũhũrwo mũhũri nĩwe. Twacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte thigari cia wĩra waku Mwathani, na nĩgetha tũrũĩre ũhoro wa motũre
Kristo wa Ngai etekera gututuria wega-ini waku na nigetha ugatuhe uthamaki wa gutura na thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Thayo ndungata cia Ngai na niĩ ndĩ thayo. Nĩ twakinya ihinda rĩngĩ na nĩ tũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Ngwĩnyihia ndĩhoe, mũthuri ũmwe oke ahoe, tũkindĩre ũhoro ũcio, na mũtumia ũngĩ mũthuri ũcio arĩkia oke ahoe, mũtungati wa kũrĩa Makomboki. Ndĩrakuonera haraihu rĩu ũrathiĩ ũkuhĩrĩirio thabarĩ, ũke ũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Kanitha rekei tũcokie ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũiguĩrĩire tha atĩ nĩ mweri wa 8 nĩ wathira ũcio, rĩu twaingĩra wa 9. Tarorai kũhithwo kũrĩa tũhithĩtwo nĩ Ngai. Tungato wanjagia rũcinĩ rwa tene na andũ aya matirĩ manoga. Tumia matongoretio nĩ Pastor Lucy ona matirĩ manoga. Tarorai tu, Bwana apewe sifa. Ngai ũrĩa tũraga nyitĩrĩire ũtungata ũcio. Tarorai ũtungata ũngĩ wanjagio nĩ Teacher Danson. Bwana apewe sifa. Gwĩciragia nĩ maũndũ macio ngera Ngai nĩ wega baba. Ũndũ ndũngĩhotekana nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. No ũndũ ũrĩa wothe Ngai anjĩrĩirie mũcio ndũthiraga. Korwo ũndũ ũyũ nĩ andũ ona thaa ici nditũngĩrĩa. Ta wĩcirie kuma thaa ici anga nĩ thaa 4 ndungata ya Ngai yao ĩyo ya kanyamũ gaka ĩrĩ gatiganga kĩndũ thaa 8. No ũngĩhota Bwana apewe sifa mathaa macio mothe. Twĩre Ngai nĩ wega. Awathĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ tondũ baba ndũrĩ watũtiganĩria. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtongoria kũrĩa wanatũtongoria baba. Nĩ wega Ngai wa matu-inĩ, we ũtarĩ wanareka tũhotwo, we ũtanareka Ngai tũthekererwo. Nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rũcinĩ rũrũ rwega nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ tondũ wa tungata ũrĩa ũtungatagĩrwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ ndarĩambararia mũno we Ngai mwene hinya wothe. Kuma rũcinĩ rwa tene mũno Mũrungu mwega. Nĩ warahũraga ndungata ciaku na hinya Ngai wa matu-inĩ. Ũkamekĩra ndũmĩrĩri yaku Mũrungu mwega. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Amũkĩra Mũrungu mwega. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene. Wĩra ũyũ ndũgathira tondũ nĩ waku baba. Wĩra ũyũ ndũgathira tondũ nĩ wawambĩrĩirie Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia mũno. We Ngai wĩkaga maũndũ marĩa nginya mũndũ wa thĩ atangĩka. We Ngai wĩkaga maũndũ marĩa nginya thirikari ya Kenya ĩtangĩka. Nĩ ndakwambararia mũno. We Ngai wĩkaga maũndũ manene. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mũrungu mwega. We ũtũrĩte ũtũhithĩte atĩ ũtũhithaga ihiga-inĩ Ngai. Ũtũhithaga mwanya-inĩ wa ihiga. Rĩtwa rĩaku nĩ ndarĩambararia mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhitha kũrĩa ũtũhithaga Ngai. Nĩ wega Mũrungu mwega. Nĩ ndagũcokeria ngatho atĩ nĩ ũtũigaga handũ hakuhanĩrĩirie na harĩa ũkoragwo baba. Nĩ mũndũ ũcio nĩ ũwĩkaga Ngai. Nĩ tondũ korwo ti hau ũtũigĩte baba. Korwo ti hau Ngai ũtũigĩte. Nĩ matũngĩana noga na tũngĩana hoteka. No wega waku Ngai nĩ ũkoretwo ũgĩtũigana. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Amũkĩra gĩtĩo gĩothe. Nĩ tondũ we Ngai wĩkaga manene. We Ngai wĩkaga manene. We ũtũrĩtie athuri mweri wothe we 8. We ũgatũria atumia mweri wothe we 8. Airĩtu na anake mweri wothe we 8. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ ndoiga nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ ndoiga we Ngai kũna. We Ngai wĩkaga marĩa mũndũ wa thĩ atangĩka. Atĩ we nĩ ũrerire Simoni. Atĩ Simoni. Atĩ Shaitani nĩ rũtha akũhoeire. Shaitani nĩ rũtha ahoeire. Shaitani nĩ akũhoeire rũtha.
no nĩ atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũhoeire we ũtũraga ũtũhoyagĩra we nĩ ũtũrĩte ũtũhoyagĩra Baba nĩ ndakũgoca nĩ ndagũkumia Ngai wakwa nĩ wega Ngai wa matu-inĩ nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũririkana rĩtwa rĩaku nĩ ndarĩambararia rĩtwa rĩaku nĩ ndarĩcokeria ngatho gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ ndagũtĩĩa mũno Baba nĩ wega Ngai wakwa nĩ wega Mũrungu mwega nĩ ma nĩ tondũ wa ũhũthũ witũ twakorwo Jehova tũkwĩhĩirie tũkagarara watho waku ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe Ngai tũiguĩrĩre tha Mũrungu mwega no tũtongorie no tuonekanĩre thĩinĩ wa ibada ĩno Ngai ndahoya ũkorwo hamwe na ithuĩ onekana kũndũ gũkũ Baba ũkĩhonania Ngai wakwa onekana kũndũ gũkũ Ngai ũkĩambararania Mũrungu mwega na nĩ wĩkaga maũndũ manene nĩ ndagũtĩĩa Ngai wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen. Amen. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe wastahili, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Kome imara, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe kao letu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Simba wa Yuda, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe kila kitu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe mwanzo na mwisho, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe oh, ni wewe tunagotea, ni wewe Bwana, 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 ni wewe Bwana. Tuenende mbele za Mungu, tumwambie ni yeye tu, niwe tu Ngai ũtũkinyithĩtie haha, niwe tu Ngai twatea kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, niwe tu Ngai twambararia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, niwe tu twoiga niwe ũtũkinyithĩtie haha Ngai, niwe hinya witũ, niwe mwĩhoko witũ,
niwe Ngai tũtingĩhota tũtarĩ nawe, niwe maũndũ mothe Ngai, niwe kila kitu Mungu wetu, ni wewe Jehova, ni wewe msaada wetu Ngai witu, niwe ũteithio witu, niwe kĩĩrĩgĩrĩro gitu, niwe ũnyitĩte kĩambĩrĩria gitu na kĩrĩkĩrĩro gitu, nĩkĩo Ngai nĩtũrahoteka, nĩkĩo Ngai nĩtũragũtĩa, niwe Januari, niwe Februari Mwathani, niwe Macho na April Mwathani, niwe May na June, niwe ona gwota July na August Mwathani, muthenya wa ũmũthĩ nĩ 31 Mwathani. Ngai nĩtũraiga nĩwe Ngai, nĩtũraiga nĩ tha ciaku, nĩtũraiga nĩ ũtugi waku, nĩtũraiga nĩwe ũtũtugĩte Ngai, hatirĩ ũndũ ta nganja, ũtugi waku Jehova Ngai nĩ ũtugaga andũ aku naguo Mwathani, nĩtũraiga nĩwe Ngai, nĩtũraiga nĩwe Ngai, kũhatanĩrwo nĩwe Ngai, kũrũĩrĩrwo mbara nĩwe Ngai, gũikara tũrĩ ahonoku nĩwe Ngai, gũikara tũrĩ akũũre nĩwe Ngai, gũikara mũndũ kũrĩa arĩa arĩ mũmenyerera nĩwe Ngai, atũraiga nĩwe Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, we nĩwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro, we nĩwe Ngai mũnene na mũtugi Mwathani, we nĩwe twathathaiya gatũrũme karĩ riri, we nĩwe wanjĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩwe Ngai ũrĩũka kũrĩkĩrĩria, nĩndagũtĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩndauga Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nĩwega nĩ mbara wanatũhotanĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩtũkoretwo Ngai mwene hinya wothe Ngai ithe witũ, tũkĩgerera maũndũ matiganĩte na maritũ Mwathani, ona mangĩ Mwathani Ngai witũ ona mega Mwathani, Ngai nĩtũraiga nĩ tha ciaku, nĩtũraiga nĩ hinya waku, nĩtũraiga nĩ ũtugi waku Ngai, tũtinogetio nĩ gũtongorio nĩwe, nĩtũrakũhoya Ngai mwene hinya wothe, ũthiĩ na mbere na gũtũtongoria, ũthiĩ na mbere na gũtũtwara, ũthiĩ na mbere na gũtũkinyĩrĩria wendo-inĩ waku Mwathani, kwa maana Mungu wetu haujatamatisha nasi, Mungu wetu ndũrĩkĩtie na ithuĩ Mwathani, nĩkĩo nĩtwĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Thaburia 118 roiga atĩrĩrĩ, atĩ tũtirakua nĩngũtũũra muoyo nĩgetha ngone mawĩko maku. Ngai mwene hinya wothe, tũtirakua, nĩtũratũũra muoyo. Athuri aya matirakua, nĩ maratũũra muoyo. Atumia aya matigũkua, nĩ megũtũũra muoyo. Anake na airĩtu matigũkua, nĩ tũũra muoyo. Ona ciana cia ngenge Mwathani nĩ igũkinyanĩra nĩgetha igane mawĩko maku. Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ, tũĩ o ũguo wiki Mwathani, atĩ tũratũũra muoyo Ngai witũ nĩgetha tũgocage rĩĩtwa rĩaku, nĩgetha tũganage mawĩko maku, nĩgetha tũkumagie rĩĩtwa rĩaku, nĩ tondũ ithuĩ Ngai mwene hinya na ũhoti twĩ wĩra wa moko maku, twĩ mwako waku Ngai. Eka na ithuĩ ũrĩa ũkwenda, enda nasi Mungu wetu, enda nasi Mungu wetu mpaka mwisho wa dahari, na ili Mungu wetu tufike mbinguni salama. Mungu Baba yangu, tunakuomba tushikilie wokovu wetu, tushikilie imani yetu Jehova, na ili Mungu wetu Jehova, Mungu wa Israeli, nyakati tulizo nazo katika ulimwengu Jehova, tuwakilishe jina lako Mungu wetu. Ngai mwene hinya na ũhoti, Ngai tũteithie nĩgetha tũtuĩke mũthamaki, kĩndũ kĩega mũthamaki ũrĩtha. Ngai tũtuĩke marũa mega mũthamaki ũrĩtha, tũtuĩke mĩako mĩega mũthamaki ũrĩtha gatũrũme karĩ riri, nĩ tondũ we nĩwe gĩtina, na ithuĩ twakĩtwo igũrũ rĩaku Ngai, twagũtĩa na twakũgoca mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũrekereirie Ngai mwene hinya na ũhoti,
nigetha arĩithie rũru rũrũ Ngai kĩrĩrĩria kũmwĩkĩra hinya kĩrĩrĩria kũmwĩkĩra hinya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ Mwathani twaneana ũtungata wake moko-inĩ maku nĩ ndamũitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na nĩgetha wĩra ũrĩa mwega wambĩrĩirie thĩinĩ wake Ngai ũtuĩke wa kũrĩkĩrĩria nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku we wĩ Alpha na nĩwe Omega we nĩwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro we nĩwe ũkũmwĩnyitĩra Ngai nĩgetha wĩra ũrĩa mwĩhokeire Mwathani Ngai mwene hinya wothe atuĩke wa kũrĩkĩrĩria nĩ tũkenete mũno makĩria Ngai nĩ wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũkĩrutaga thĩinĩ wa ngoro citũ ona thĩinĩ wa ngoro yake mũthamaki ũrĩ tha nĩ ũndũ wa kĩrĩa Jehova Ngai ithe witũ atũhuragĩra mũthamaki twagũtĩa na twakũgoca na twakwambararia nĩ tondũ nĩ tũgĩte thĩinĩ wa tĩri ũrĩa mũnoru Mwathani nĩ twagĩgũthaitha ũndũ ũyũ Mwathani reke tũciare Mwathani Ngai ithe witũ maita igana kwa igana Mwathani kũringana na wendi waku Mwathani ndatĩa na ndagoca rĩtwa rĩaku Jehova na ndaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe rĩtwa rĩaku rĩronene Ngai ithe witũ rĩtwa rĩaku rĩrogoco Mwathani thiĩ na mbere na kwambarara Mwathani na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũnyiha Jehova nĩgetha ũnene waku wonekane na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndetĩkio na ndacokia ngatho. Hinya waku mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ hinya waku nĩ ũhoti waku twambararia moko maitũ twaiga gũtũũra nĩwe twaiga gũtũũrio nĩwe gũtirĩrĩrwo nĩwe kũhotanĩrwo nĩwe gũtũruta magego-inĩ ma gĩkuũ nĩwe gũtũruta marima-inĩ ma gĩkuũ nĩwe nĩ hinya waku nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia mũno nĩ twakũnenehia mũno we kĩgongona kĩa matu-inĩ we kĩgongona kĩa riri we kĩgongona gĩa thayũ tunakuabudu tunakushukuru tunakurikae tunakurimae tunakuridia arimahuliraku tunakuabudu twasema wastahili sifa wastahili heshima wastahili kuinuliwa gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Ngai wa ngai ciothe ũrĩa tũkuaga Mwathani nĩ tũratĩĩa uga waku ũrĩa tũtwaraga Ngai nĩ tũratĩĩa uga waku ũrĩa tũhotanagĩra nĩ tũragũtĩĩa Ngai ũrĩa twĩciragia meciria mega na mathayũ nĩ tũrakwambararia tũraiga wĩ mũtheru tũraiga wĩ mũthamaki tũraiga nĩ ũrĩ hinya tũraiga nĩ ũrĩ ũhoti gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku bara tũrũĩrĩire ũyũ nĩ hinya waku ũyũ ti hinya wa mũndũ nĩ tũragũtĩĩa ona tũgakwĩnyihĩria tũraiga wĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ mothe na njĩra ĩmwe na njĩra ĩngĩ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe wĩ mwĩhokeku kĩgongona nĩ twakwambararia na twagũcokeria ngatho harĩa watũkinyia nĩ twaiga nĩ wega
ona haha twakinya nĩ wega baba twaingĩra ũndũ-inĩ ũngĩ mũthamaki mwega wathĩnjĩri waku mũthĩnjĩri wa thayũ ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũrĩa umĩte guoko-inĩ kwa hinya ũrĩa umĩte guoko-inĩ gwa tha awa mũthingu kĩgongona kĩama ũkĩnengereria ndungata yaku ũthĩnjĩri ũrĩa ũkwenda tũthĩnjĩre twatĩa uga waku twamũneana na kũrĩ we tũkĩmũgweta marĩtwa Bishop John Gĩthire mbere-inĩ yaku mwambararie Ngai mũtũgĩrie Ngai mũhũthĩre werũ Ngai mwĩke maũndũ ma ũtugani nĩgetha ũgocwo na wambarario nĩ twagũtĩa na twakwĩnyihĩria twaneana maũndũ mothe moko-inĩ maku tũkiugaga nĩwe Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tweneana harĩ we baba tũthamakĩrwo nĩ ũthamaki waku tũthamakĩrwo nĩ hinya waku tũthamakĩrwo nĩ roho waku wega waku ũtũigane tũkiumagara na tũkĩhũndũka tũkĩina na tũkĩgoca tũgĩgũthaitha na tũkĩigua kiugo ona tũgĩthomerwo kiugo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku twaiga gũtirĩ na rĩtwa rĩngĩ tiga rĩu rĩkĩrĩte marĩtwa maya marĩ mothe. Hallelujah. Ũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa rũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũkaguma thũmbĩ arĩkia kũhotana Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũi wa coro rũgamĩte ndero-inĩ nginya tũhotane rĩtwa rĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩ ũkahuo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩ igakonjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova na arĩa marutire mawĩra matũũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai no ituĩro rĩa kĩroto mararia mwaki-inĩ hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Sayuni hamwe na arĩa atheru mahotete mbara-inĩ kuma ituri ciothe arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na thĩĩni nao arĩa marutaga mawĩra matũũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai o ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Ti-itherũ we nĩwe mũnene wa thayũ, ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũthurĩte. Tũtherie no twamũre nĩ tondũ wa tha ciaku, tũtherie no twamũre nĩ tondũ wa ũtungata waku, tũiguĩrĩre tha Ngai. Kiugo kĩahĩtũka o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio. Ti-itherũ Saitani nĩahoire meciria maitũ rũtha, nĩahoire ngoro citũ rũtha, nĩahoire mĩĩrĩ ĩno itũ rũtha, no tũiguĩrĩre tha Ngai, tũiguĩrĩre tha Ngai, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha. Njiguĩrĩra tha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru,
Njiguĩrĩra tha Ngai, iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, tondũ rũtha nĩ rũhoe, na tondũ ndũrũheanĩte wĩ Ngai. Tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma wĩ Ngai, tũtigũthũngũthio ũrĩa ngano ĩthũngũthagio, tũtikũhuhwo ũrĩa mũcere ũhuhagwo, tũtikũhuhwo ũrĩa ndengũ ihuhagwo. Nĩ rũtha tũhoeirwo, no twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra nĩ rũtha tũhoeirwo. Saitani ndarĩ na tha na ithuĩ, nĩ rũtha tũhoeire. Ena ruo na kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, ena thĩna na thakame ĩrĩa tũthambagia, ĩgatũtheria na ĩgatũtheria na ĩgatũtheria. No na ithuĩ twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩrwo na twathũngũthio tũtiĩthũngũthĩka, ona twagerio nĩ tũkũhotana, twagerio nĩ tũkũhotana, twagerio nĩ tũkũhotana, twagerio nĩ tũkũhotana, ona twagerio no tũkũhotana. Gũtiramakania tũhoeirwo rũtha rũrĩkũ, no nĩ twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũhotanĩre Ngai. Ũtũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũtũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ũtũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Iguĩrĩra ngoro ici citũ tha, iguĩrĩra meciria maya maitũ tha. Gũtiramakania andũ maikarĩte keheri-inĩ ha, gũtiramakania kwĩrĩtwo atĩa na kugĩtwo atĩa, gũtiramakania kuohetwo atĩa na gũkundĩkĩtwo atĩa, no nĩ ũtũiguĩrĩire tha. Nĩ twataũkwo nĩ rũtha tũhoeirwo, nĩ twataũkwo nĩ rũtha tũhoeirwo, no nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo, no taũku wa kiugo gĩaku. Nĩ tũgũtorania, nĩ tũgũtorania, tũtiĩgũa kĩgeranio gĩaku Ngai, tũtikũgũa kĩgeranio gĩaku mũrĩithi mwega. Thĩ no yone ta tũgwĩte, kĩrĩndĩ no kĩone ta tũgwĩte, no nĩ ũtũrũgamĩtie wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Gũtiramakania ũrĩa tũnua twa andũ tũngiuga, gũtiramakania ũrĩa meciria ma andũ mangĩciria, tondũ rĩu ndũngĩgiria mũndũ ecirie na atue. No twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra nĩ thengio nĩ gũtaũkwo nĩ rũtha tũhoeirwo, nĩ twataũkwo nĩ ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio. Tũtiĩthingitha ũtungata-inĩ waku Ngai, tũtigũthingitha ũtungata-inĩ waku mũrĩithi ũrĩ tha, tũtigũthingitha wĩra-inĩ ũyũ waku mũrĩithi ũrĩ hinya, tũtiĩthingitha ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku Ngai. Gũtiramakania rũtha rũhoetwo atĩa, no andũ aku arĩa managenderwo nĩ Saitani, wanamahotanĩra na ũgaconorithia ndaimono. Ona rĩu no ũgũconorithia ndaimono, no ũgũconorithia Saitani, no waconorithirie Saitani hĩndĩ ya Ayubu, ona mũhoeire rũtha nĩgetha mũthũngũthie. Endaga gũtua Ayubu nĩ indo ainamagĩrĩra, no Ayubu ndarĩ roho-inĩ wa material things, arĩ roho-inĩ wa gũkwenda na gũkumbũra na kuga nĩwe Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Ona areherwo ndũmĩrĩri cia indo gũthira, oigaga nĩ kaba mothe mamũre. Ũguo kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake, ona kĩhoeirwo rũtha gĩtiainainirio, ona kĩhoeirwo rũtha gĩtiathingithirio, ona kĩhoeirwo rũtha gĩtiainamanirio. Nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ twagũtĩĩa mũno we mũrĩithi mwega. We ũiguanagĩra tha, njiguĩrĩra tha, iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra athuri aya na atumia tha, iguĩrĩra anake na airĩtu tha, ona ciana nyinyi. Ona twathingithio nĩ maũndũ ma thĩ, tũtiĩthingitha ithuĩ, nĩ tũkũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Ona twahoerwo rũtha nĩ ndamathia, kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ gĩtiĩthingitha, kĩrĩa twĩtĩkĩtie nĩ twĩtĩkĩtie, ũrĩa tũmenyete nĩ tũmenyete. Nĩ tũĩ wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai ũtacenjagia,
wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ twakwĩnyihĩria mũnene wa nene, nĩ twakwambararia mũno mwene thayũ, nĩ twakwambararia mũno mwene hinya, we mwene thayũ na mwene ũhotani. Hotanĩra meciria maitũ na ngoro citũ, hotanĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, hotanĩra ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ waku, ona wahoerwo rũtha ũthũngũthio ta ngano, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Kĩgongona nĩkĩo gĩtina kĩa ũhoro wa ma, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrũneneha. We wĩ Ngai ũtegũcenjia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ twakwambararia ũhũthũ-inĩ witũ, nĩ twakũnenehia wonje-inĩ witũ, nĩ twakũnenehia Mwathani, nĩ twakwambararia mũno mwene riri, nĩ twakwambararia mũno mwene riri, nĩ twakwambararia mũno mwene riri. We mwenye hinya nĩwe Ngai, we mwene ũhoti nĩwe Ngai, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nduohekaga, we nduohagwo, kiugo gĩaku gĩtiohagwo, kiugo gĩaku tikĩnyite mĩgwate, ũtungata witũ timũnyite mĩgwate, kĩgongona gitũ gĩtingĩnyitĩka mĩgwate, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Saitani thikĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Mĩbango yaku na andũ aku nĩ twamĩharagania, mĩbango yaku na andũ aku nĩ twamiugĩrĩria, nĩ twamĩũkĩrĩria. Roho wothe wa ndĩra thĩ nĩ twaũrega, nĩ twaũkũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩmereirio kĩrumi nĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũthamaki wa thakame njerũ ya tũrũme, nacio nĩ arĩa mehokete Mwathani. Rĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ Hallelujah.
marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makahurũka. Agathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũ. arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩmehereirio kĩrumi nĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũme. ũhonokia wao nĩ akamera Moke arĩwe magirie maithori, arĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makahurũka. akagathĩrĩrio mbere ya araika Na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũme. ũhonokia wao nĩ akamera Moke arĩwe magirie maithori, arĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makahurũka. arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩmehereirio kĩrumi nĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũme. arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩmehereirio kĩrumi nĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũme. ũhonokia wao nĩ akamera Moke arĩwe magirie maithori, marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makahurũka. akagathĩrĩrio mbere ya araika Na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũme. ũhonokia wao nĩ akamera Moke arĩwe magirie maithori, marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makahurũka. akagathĩrĩrio mbere ya araika Na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gatũrũme. Amen. Tahũkĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre wĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩ ndinaiga mũgeithania kahũra na David na maũndũ. Mwĩre wĩ nyũmba-inĩ ya baba. Mũrote ũmwĩre we wĩ nyũmba-inĩ ya baba. Na ndũmĩrĩri ĩroiga atĩrĩrĩ, ũhate nyũmba ũmĩtherie. Ona gwaku ũhate nyũmba ũtherie. No cio nĩ mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Toria mũndũ ũcio mũriganĩtie atĩrĩ, nĩ wĩharĩirie gũtheria nyũmba yaku? Akwĩra atĩa? Ta nĩ akũrutĩre wĩra akwĩre nĩ ngũmĩtheria. Bwana asifiwe sana. Niki mũrainama
mwire nĩ ngũmĩtheria na Jehova Ngai atuĩke mũndeithia. Nĩ ngũtheria nyũmba yakwa. Ngai arĩtie mũgambo ũcio wĩ mũhũthũ mũno, no nĩ mũgambo mũritũ mũno. Na rĩrĩa Ngai ekũndeithagia ũhoro ũcio, nĩ ngũiguaga thĩna wa ngoro, tondũ njokire o itũũra rĩa Kawangware na meciria. Ndaririkana tũkĩgĩa na igongona iritũ mũno, ngĩmwĩra kwĩna thĩna ũkumĩra thĩ yothe na makanitha nĩ megũka na mahingwo, na ũguo noguo gwaikarire. Thĩ yothe ĩigue na ĩnyite Jehova Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ, tondũ nĩ tũmũkĩte Ngai mũno. Na waikara nyũmba yaku ĩna gĩko, waikara meciria maku mena gĩko, waikara mwĩrĩ waku wĩna gĩko, kwĩna mũthiro wa kũng'aũranio kana kũgarũranio gwa thĩ ĩno. Jehova nĩ ekwĩyarĩrĩria kũrĩ arĩa maramũmũkwo. Ngai nĩ ekwĩyonania kũrĩ arĩa manyũrũrĩtie rĩtwa rĩrĩ. Hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana na thamaki nĩ mekũninwo mathire biũ. Mabũrũri mao na matũũra marĩa matũgĩru nĩ mekwanangwo nĩ Ngai, nĩ tondũ wa kũmũkwo Ngai. Ngai nĩ mũrakaru nĩ niĩ, Ngai nĩ mũrakaru nĩwe, Ngai nĩ mũrakaru nĩ andũ a thĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. No mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue, amenye nĩ ihinda rĩa gwĩtheria, nĩ ihinda rĩa kwĩyamũrĩra Ngai, na nĩ ihinda rĩa kwĩnengera na moko-inĩ ma Ngai. Tigai kũmakio nĩ maũndũ marĩa marĩ ma gũthira, tondũ gĩkĩ kiugo no kĩo gĩkũrũgama. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo. Mabũrũri marĩa matũgĩru nĩ mekũinainio, matũũra marĩa matũgĩru nĩ mekũinainio, na andũ arĩa othe manyũrũrĩtie Ngai nĩ mekũinainio. Wĩmenyerere rũrĩmĩ rwaku, meciria-inĩ maku, ona mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ, tondũ mũgambo nĩ wa ũigua, na wa ũigua wĩ wa mbere, ũnyite no ũrũmie. Ona korwo no kũrĩ andũ tũkĩhoira nao mũno ũtukũ, na twakĩaria na ndakĩmera ũrĩa mabatiĩ nĩ gwĩka na ũrĩa mabatiĩ nĩ gũikara, nginya mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, menya Ngai angiuga thiĩ wĩre andũ aya mahate nyũmba, nĩ ndĩroka. Ti ũhoro wa itherũ. Thiĩ wĩre thĩ ĩno nĩ nyũrũrĩtie mũno. Ũiguo kana wage kũiguo, thiĩ ũrekererie mũgambo. Wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia kĩ atĩa. Gũtirĩ ũhoro ũtuĩkĩte wa itherũ ta ũhoro wa Ngai. Thĩinĩ wa social media, thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe na mĩkĩre-inĩ yothe ya maũndũ, nowe ndũngĩhota kũũrĩria Ngai. Mwathani arogocwo. Nowe nĩ ekwĩyũrĩ, Ngai nĩ egwĩka atĩa? Ngai nĩ ekwĩrutĩra wĩra. Na nĩgetha ndũgataranĩrio na andũ arĩa twathomire ũhoro wao thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, anabii a mathaara, kũninanĩrio hamwe na andũ ao. We hata nyũmba yaku, na nyũmba yaku ĩrĩa njarie, kũrĩa Ngai angĩiganĩra nĩ ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Hata nyũmba yaku, reke ikare itheru, tondũ mwene we hena ũndũ acirĩire gwĩka. Na ũndũ ũrĩa acirĩire gwĩka tũtiĩtiria, tondũ ndũngĩtiria marakara ma Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Tũrũgamĩte ũguo na ndũkae kũnoga, tondũ ndikwenda kwambĩrĩria maũndũ mangĩ itakinyĩtie mũgambo ũyũ. Ũhoro ũyũ ngwaria nĩ ndawarĩtie mweri 13 wa mũgwanja o mwaka-inĩ ũyũ, rĩrĩa twarĩ mahoya-inĩ ma bũrũri.
na nĩ ngũcokera o hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Hagai 2 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 20 na ndũkanoge ũrũgame o ũguo tondũ na mathaa matatũ matigĩthirĩte. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, 10:87 Hagai 2 kwambĩrĩria 20 na nĩho twaririe ũhoro wa thĩnjĩri Ngai kũhitha irio na tukiuga mahithĩte irio nginya cia kĩroho, no rĩu hau tiho tũrĩ twĩra-inĩ ya 20. Ndenda gũkũririkania ũhoro ũcio twathomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Hagai 2 na rĩu twĩ thĩinĩ wa Hagai o ĩyo 2 tondũ nĩmo maandĩko marĩa hetwo nĩ Ngai kwambĩrĩria harĩa raini ya 20. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ mũthenya ũcio wa 24 ma mweri oro ũcio Hagai agĩcoka agĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova hĩndĩ ya kerĩ. Atĩ hĩndĩ ya kaigana? Na andũ matige movement tafadhali. Nĩ kiugo kĩa Ngai tũrathoma na gĩgĩthomwo nĩ kĩnene gũkĩra speech ya mũthamaki, nĩguo ndaigua mwarutwo ũhoro wa thimũ. Ningĩ mũthenya ũcio wa 24 wa mweri oro ũcio Hagai agĩcoka agĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova hĩndĩ ya kerĩ, akĩrwo atĩrĩ, arĩria Zerubabeli barũthi wa Juda ũmwĩre atĩrĩ, nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ. Tero ũcio mũriganĩtie, Ngai nĩ egũthingithia igũrũ na thĩ. Na tathikĩrĩria ũigue raini ya 22. Ng'aũranie itĩ cia ũnene cia mothamaki ma thĩ, njoke nine hinya wa mothamaki macio ma ndũrĩrĩ, na ng'aũranie ngari cia ita hamwe na acihaici, ona ndungumanie mbarathi hamwe na arĩa mathiaga macihaicĩte, ona ningĩ mũndũ o wothe wao ndĩmũkurumanie thĩ na rũhiũ rwa mbaara rwa mũrũ wa nyina. Tero ũcio mũriganĩtie, nĩ ndikwenda gũkurumanio nĩ Ngai. Ũgũkurumanio rũhiũ, Ngai arandeithia rũrũgamĩrĩre ti mbaara kana ũtongoria, rũrũgamĩrĩre ũũgĩ ũrĩa wĩkuo mahinda maya. Ũgũkurumanio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũũgĩ wa mũrũ wa thoguo gũkorwo akĩnyarara Ngai. Ũgũkurumanio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũũgĩ wa mwarĩ wa thoguo gũkorwo akĩnyũrũria Ngai mũkũninanĩrio hamwe nake. No tondũ Ngai nĩ watha na Ngai nĩ arĩ hinya mũnene, theria nyũmba yaku, rũgama na magũrũ maku, wĩtigithũkanie na kĩrĩa kĩrĩ thaahu, wĩtigithũkanie na ũndũ ũrĩa ũrĩ mũgiro, na wĩtigithũkanie na andũ arĩa maranyũrũria Ngai, tondũ Ngai nĩ anyũrũrĩtio mũno. Ngai ndangĩrũĩrĩrwo, no erũĩrĩire. Ndũngĩũrĩria Ngai, no eyũrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩharanĩra Ngai, no eharanĩire. Na tondũ aratwĩra tũtherie nyũmba citũ, rekei tũtherie nyũmba. O mũndũ atherie nyũmba yake. No gĩtherie nyũmba yaku, ũkorwo ũkĩmenya ũramĩhata no mĩtherie wega, tondũ nĩ ũgwati kũrĩ. Ngumo ya mabũrũri nĩ ĩkũinainio, ngumo ya mothamaki nĩ ĩkũinainio, ngumo ya andũ arĩa marĩ igweta nĩ ĩkũinainio, tondũ Ngai aranjarĩria na mũgambo mũnene mũno. Andũ aya nĩ manimũkĩte mũno, nĩ ndakarĩte. Thiĩ wanĩrĩre ũmere matherie nyũmba, nĩ ndĩroka. Wa kũigua igue, wa gũkararia kararia, wa gwĩtĩkia kĩ atĩa.
Bwana asifiwe sana. Gutiri kindu kinyururitio na gutiri kindu kirathakwo nakio taritwa riri. Na niwe woigire ritikanagwetwo ni mundu uri na ki. Ritwa ria Jehova wa Iburaimu niri theru na niri amure Yerire muso ige ritikanagwetwo ni mundu uri na itheru tondu ri inya uhoro ria maiguire na matu na makĩono ti wa Jehova matiagunĩkire ekire o ũrĩa mũndũ erire ciana cia Jakobu nĩcieoneire ũhoti wa Ngai ũhumbĩtwo Musa Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩonwo mĩthithũ na mĩoko ya bũrũri ũcio ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire ekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie marutwo Misiri rĩngĩ makĩona ũhinya rĩtune rĩkĩerereka maguta ma Jehova marĩ ngoro ya Musa ũtheru wa Jehova mũtũmwo wa ma ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire ekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie ningĩ mauta Jehova akĩĩra Musa nĩaremetha werũ-inĩ marĩe mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire ekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie nĩ mwega tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire ũgĩtuĩka ũira akonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova irere yao ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie mũtikana nyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ makwara gĩthima kĩa mwĩrĩga Juda mũrita wa Daudi nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie rĩtwa rĩa Jehova wa Iburaimu nĩrĩ theru na erire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itheru tondũ rĩ hinya ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire ekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie Amen. Tanyita mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko ũrũgamĩte ũmwĩre nĩ Jehova werire Iburaimu
nĩ Jehova werire rũciaro rwa Iburahĩmu rĩtwa rĩake rĩtikagwetwo na itherũ. Ngai tũrekere kũrĩa tũgwetete rĩtwa rĩaku na itherũ, kũrĩa tũhũthĩrĩte rĩtwa rĩaku kũndũ gũtagĩrĩire. Ngai twahoya ũtũrekere. Nĩ twanakorwo waganu-inĩ tũkiugaga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai tũrekere. Rĩtwa rĩrĩ tũtikũrĩgweta na itherũ, tondũ Ngai nĩ watũkania. Theria nĩmĩ citũ na meciria maitũ. Theria mĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Tũtherie Ngai no tũiguĩrĩre tha. Tũtikũgweta rĩtwa rĩaku na itherũ. Tũtikũgweta rĩtwa rĩrĩ rĩa Jehova Ngai na itherũ, tondũ woigire nĩ rĩtheru na rĩtũrĩte rĩrĩ itheru. Werire Musa rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ, tondũ nĩ rĩrĩ hinya mũingĩ. Musa werũ-inĩ nĩ rĩtwa rĩrĩ rĩa mũtongoragia. Iria-inĩ itune nĩ rĩtwa rĩrĩ rĩa mũtongoragia. Ũguo thĩna-inĩ nĩ rĩtwa rĩrĩ rĩrĩ hinya rĩa mũtongoragia. Ngai tũtikũrĩgweta na itherũ rĩngĩ. Ngai tũrekere kũrĩa tũgwetete rĩtwa rĩaku na itherũ. Tũrekere kũrĩa tũgwetete rĩtwa rĩaku na itherũ. Nĩ twahera mũrĩithi ũrĩ tha. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũrekere Ngai kĩgongona gĩtheru, kũrĩa tũgwetete rĩtwa rĩaku na itherũ. Ithuĩ tũtirĩ mbara-inĩ twĩ thĩinĩ wayo, twĩ kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtheru, na tũtiĩhũthĩra kĩgongona na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Tũtiĩgweta rĩtwa rĩaku na itherũ, tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya na nĩ itheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũthamaki ũgĩũka gũkurumanio, matũũra marĩa matũgĩru magĩũka gũkurumanio, nĩ tondũ wa andũ aya gũthakĩra rĩtwa rĩa Jehova. Ngai twakũhoya ũtũhithe mũno. Ngai hitha kĩgongona gĩkĩ, tondũ nĩ gĩkwarĩrĩria ũthamaki waku, nĩ gĩkũhunjia kiugo gĩaku. Ngai tũhithe twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ tũtigũkũgweta na itherũ. Tũtikũgweta rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ na itherũ. Nĩ tũĩ nĩ rĩtwa rĩrĩ hinya, nĩ rĩtwa rĩrĩ ũhoti, nĩ rĩtwa rĩrĩ hinya, nĩ rĩtwa rĩrĩ ũhoti. Jehova tũrekere, tũngĩkorwo twanakorwo itindo-inĩ cia andũ arĩa manakũgweta na itherũ. Ngai tũrekere, nĩ tuoima itindo-inĩ ciao, nĩ tuoima cikaro-inĩ ciao, nĩ tuoima itindo-inĩ cia andũ aya. Tũtigũkũgweta na itherũ Jehova. Nĩ tũkwendete Ngai wa igũrũ, nĩ tũkwendete mũrĩithi mwega, nĩ tũkwendete Ngai witũ. Tũtigũkũgweta na itherũ hĩndĩ ĩngĩ, na tondũ nĩ ũrakarĩte nĩ thĩ ĩno Mwathani gũkũgweta na itherũ. Ngai twĩtigithũkanĩtie na ũru ũrĩa werekeirie thĩ, twĩtigithũkanĩtie na ũru ũrĩa werekeirie thĩ, twĩtigithũkanĩtie na ũru ũrĩa werekeirie thĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũru wothe ndwĩtũkora. Ithuĩ twehitha guoko-inĩ gwaku, tũĩ guoko gwaku nĩ kũrĩ hinya na nĩ kũrĩ ũhoti. Guoko gwaku nĩ kũrĩ hinya na nĩ kũrĩ ũhoti. Reke gũtũhithe Jehova. Tweneana guoko-inĩ gwaku Ngai, na twakwĩrĩra tũtikũgweta rĩtwa rĩaku na itherũ. Ũgĩkurumania mothamaki, ũgĩkurumania mothamaki, ũkĩng'aũrania itĩ cio nene cia mothamaki ma thĩ,
ukirina hinya wa mothamaki ma thĩ, uking'aũrania mbarathi na arĩa macihaicĩte, uking'aũrania ngari cia ita na acihaici. Ngai tũrekere ithuĩ, Ngai tũrekere ithuĩ. Musa wamwĩrire oige rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩtheru, twanĩrĩra tuoiga rĩtwa rĩaku nĩ itheru, twanĩrĩra tuoiga rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩrĩ hinya. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, tuoiga rĩtwa rĩrĩ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩrĩ tũtikũrĩgweta na itherũ Ngai, rĩtwa rĩrĩ tũtikũrĩgweta na itherũ mũrĩithi ũrĩ tha, rĩtwa rĩrĩ tũtikũrĩgweta na itherũ mwene ũhoti. We wĩ Ngai nĩwe twanĩrĩra mũno, twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai. Tũtikũgweta rĩtwa rĩrĩ na itherũ mũrĩithi ũrĩ tha, rĩtwa rĩrĩ ti itherũ nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩrĩ ũhoti, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩohoraga, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩohoraga, na arĩa marĩhokete matirumĩkaga, arĩa marĩhokete matiohekaga, arĩa marĩhokete nĩ arathime. Twanĩrĩra tuoiga ti itherũ we wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga we wĩ Ngai, na nĩ twetĩkanĩria na kĩgongona gĩkĩ atĩ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũtikũrĩgweta na itherũ, tũtikũrĩgweta na itherũ, nĩ tondũ nĩ rĩrĩ hinya Ngai. Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mwene ũhoti. Kũrĩa twĩhĩtie nĩ kũgweta rĩtwa rĩaku na itherũ tũrekere, tũrekere Ngai, tũrekere mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ twetigithũkania na arĩa mathakaga na rĩtwa rĩaku, tũtigũthaka narĩo, tũtigũthaka na rĩtwa rĩaku. Nĩ twekĩra na hinya na twetĩkanĩria atĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ itheru, rĩtwa rĩrĩ nĩ itheru, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩrĩ hinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tuge tũrathoma tũrũgamĩte ũguo nĩgetha ndĩkie ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩyo thĩinĩ wa ibuku rĩa Hagai, Hagai 2 mũraini wa 20. Ningĩ mũthenya ũcio wa 24 ma mweri oro ũcio, Hagai agĩcoka agĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova hĩndĩ ya kerĩ, akĩrwo atĩrĩ, arĩria Zerubabeli barũthi wa Juda, ũmwĩre atĩrĩ, nĩngathingithia igũrũ na thĩ. Laini ya 22, ng'aũranie itĩ cia ũnene cia mothamaki ma thĩ, njoke nine hinya wa mothamaki macio ma ndũrĩrĩ, na ng'aũranie ngari cia ita hamwe na acihaici, ona ndungumanie mbarathi hamwe na arĩa mathiaga macihaicĩte, ona ningĩ mũndũ o wothe wao ndĩmũkurumanie thĩ na rũhiũ rwa mbara rwa mũrũ wa nyina. 23, no rĩrĩ Jehova mũnene wa ita egũkwĩra ũũ, we Zerubabeli wa Shealtieli, o we mũtungati wakwa, mũthenya ũcio rĩ, we nĩngakwamũkĩra, ũguo nĩguo Jehova egũkwĩra. Ningĩ nĩngagũtua ta gĩcũhĩ gĩakwa gĩa kĩara, o kĩrĩa gĩkurure rũũri rwakwa, ũguo noguo ngagwĩka. Nĩ ũndũ we nĩwe ndĩthurĩire, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita. Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ kũnengerwo ndũmĩrĩri ĩno nĩ Mwathani,
na rimwe twamithomire na inyuire tuli na mahoya ma bururi no ndu ni wecokera o ringi. Bwana asifiwe sana. Reke tuthome raini ya 23 uthikiririe njokere ringi. No riri Jehova munene wa ita egukwira u we Serubabeli wa Sealitieli o we mutungati wakwa muthenya ucio ri we ningakwamukira ambararia guoko gwaku na iguru. We ni we Serubabeli wa muthenya wa umuthi. Jehova Ngai arotwamukira. Jehova Ngai arotũiguĩrĩra tha. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai niĩ nĩ niĩ Serubabeli wa ihinda rĩrĩ. Ngai ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha. Ũkĩng'aũrania mothamaki marĩa matũgĩru. Ngai ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha. Njiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ hinya. Na tondũ Ngai watwĩra nĩ ũgũtwamũkĩra. Tondũ watwarĩria watwĩra nĩ ũgũtwamũkĩra. Arĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ na arĩa marĩ TV-inĩ na arĩa marĩ online. We nĩwe ũthurĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ. Na Jehova Ngai nĩ egũkwamũkĩra. Ũguo nĩguo Jehova egũkwĩra. Na koiga nĩ egũgũtua ũhonokio wake. Tondũ gĩcũhĩ kĩrũgamagĩrĩra ũhonokio. Ngai nĩ egũgũtua ũhonokio wake. Ngai nĩ egũgũtua ta gĩcũhĩ gĩa kĩara. O kĩrĩa gĩkururĩtwo rũũri rwa ũhonokio. O kĩrĩa gĩkurure rũũri rwakwa. Ũguo noguo ngagwĩka nĩ ũndũ we nĩwe ndĩthurĩire. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Ambararia moko maku na igũrũ thaithe Ngai akũhe gwĩtĩkĩrĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wahota gũturia maru ũturie maru. Wĩre Ngai nĩ ndaigua mũgambo waku. Nĩ ndaigua mũgambo waku Ngai wa igũrũ. Nĩ ngwĩtĩkĩra gũkwĩnyihĩria na ndigweta rĩtwa rĩaku na itherũ. Nĩ ngũkwamũkĩra nĩguo Jehova Ngai aroiga. Ũguo nĩguo Jehova egũkwĩra. Ningĩ akoiga nĩ egũgũtua ta gĩcũhĩ gĩake gĩa kĩara. Gĩcũhĩ ndakwĩra kĩrũgamagĩrĩra ũhonokio. Ũguo hinya wa ũhonokio ũrĩ hamwe na ithuĩ. Hinya wa ũkũũri ũrĩ hamwe na ithuĩ. We ũkũũraga andũ aku ũrotĩo na ũrokumio. We ũtũkũũrĩte mawaganu-inĩ na mehia-inĩ. We watũiguĩrĩra tha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. We watũririkana tu nĩ tondũ wa tha ciaku. We Ngai watũiguĩrĩra tha ũrotĩo na ũrokumio. Nĩ ithuĩ ũthurĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ithuĩ wamũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrotĩo na ũrokumio Ngai wa igũrũ. Ũrotĩo na ũrokumio Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũtua gĩcũhĩ gĩa kĩara gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũtua gĩcũhĩ gĩa kĩara gĩaku. Tũtiĩkĩte maũndũ ma gũgũtĩithia na ma gũkũgocithia. No tondũ ndũmĩrĩri nĩ yatũkinyĩrĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ tũgũkwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Mũrĩithi ũrĩ thayũ mũingĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ wamũrĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ ũthurĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũndua gĩcũhĩ gĩa kĩara gĩaku. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũndua gĩcũhĩ gĩa kĩara gĩaku. Tĩkĩra kũndua gĩcũhĩ kĩa ũhonokio waku. Njiguĩrĩra tha tu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Njiguĩrĩra tha tu we mũrĩithi mwega. Njiguĩrĩra tha tu we mwene ũhoti. Ndua gĩcũhĩ gĩa kĩara gĩaku.
Ngai he andå aya gå taåkwo nä tondå wa åtugi na å nene waku ndagå thaitha å tå tue kä ara gä cå hä gä a kä ara gä aku ä tä kä ra gå tå tua tu gä cå hä gä a kä ara gä aku tå iguä rä re tha tu Ngai tå iguä rä re tha tu Jehova. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgaye tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya anabii me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mwathani ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru maoi mambatĩte makarairie athingu magocaga ithe witũ makoiga imeni ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ arũgaye tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni anabii me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mwathani ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mwathani matarĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ
gĩcũhĩ gĩa kĩara gĩaku, o kĩrĩa gĩkurure rũũri rwaku. Na tondũ nĩ watwĩrĩra ũndũ ũyũ Mwathani, nĩ twawamũkĩra. Twahoya ũtũiguĩrĩre tha, twĩhokere ũhonokio waku, twĩhokere gĩcũhĩ gĩaku kĩrĩa gĩkĩrĩtwo rũũri rwa thakame, nĩgetha ũtũhonokie kũrĩ thĩ ĩno Mwathani ĩtarĩ na gĩkindĩrio. Ũtũhonokie kũrĩ mothamaki marĩa ũrorete kũng'aũrania, ũtũhonokie kũrĩ ruo rũrĩa ũrorete kũrekereria. Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũkũng'aũrania itĩ cio nene cia mothamaki ma thĩ. Nĩ ũgũcoka ũnine hinya wa mothamaki macio ma ndũrĩrĩ. Nĩ ũkũng'aũrania ngari cia ita hamwe na arĩa macihaicĩte. Nĩ ũgũtungumania mbarathi hamwe na arĩa mathiaga macihaicĩte. Ngai kĩgongona kĩama nĩ twahera. Ona ningĩ mũndũ o wothe wao mũkurumanie thĩ na rũhiũ rwa mbara rwa mũrũ wa nyina, tũrekere Ngai. Ithuĩ tũtikũgweta rĩtwa rĩaku na itherũ hĩndĩ ĩngĩ, tũtikũgweta rĩtwa rĩaku na itherũ Mwathani. Waiga nĩ ũrakarĩte nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku kũgwetwo na itherũ. Ti itherũ andũ nĩ makoretwo makĩmoku rĩtwa rĩaku na magakorwo magĩcokanĩria mĩario nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku itherũ. Tũrekere marĩa tũiguĩte na marĩa tuonete, twĩtigithũkanĩtie na maũndũ mothe na marĩa twĩroreire thimũ-inĩ, twĩtigithũkanĩtie na maũndũ mothe na marĩa twĩroreire ma-TV-inĩ, twĩtigithũkanĩtie na maũndũ mothe marĩa tũiguĩte na matũ maitũ na marĩa tuonete. Nĩ twetigithũkania namo Ngai, ũgĩũka kũng'aũrania andũ aya maramoku rĩtwa rĩaku Ngai, tũtigithũkanie nao, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Ndatigithũkania kĩgongona gĩkĩ na andũ arĩa maramoku rĩtwa rĩaku, arĩa marorota rĩtwa rĩaku, arĩa maragweta rĩtwa rĩaku na itherũ. We mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ndatigithũkania kĩgongona gĩkĩ nao, tũtirĩ ngwatanĩro nao, tũtirĩ ngwatanĩro nao, tũtirĩ na itherũ wĩra-inĩ waku, nĩ tondũ itherũ nĩ mehia. Eheria itherũ thĩiniĩ witũ, eheria itherũ thĩiniĩ witũ wĩra-inĩ ũyũ waku Ngai, eheria itherũ thĩiniĩ witũ. We mũrĩithi mwega, eheria itherũ thĩiniĩ witũ. Nĩ twathengerera itherũ rĩa mĩthemba yothe, nĩ twathenga thĩinĩ wa itherũ rĩa mĩthemba yothe. Tũtikũgweta rĩtwa rĩaku na itherũ mũrĩithi ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũiguĩrĩre tha Ngai. Nĩ twahera kũgweta rĩtwa rĩaku na itherũ, nĩ twahera kũgweta rĩtwa rĩaku na itherũ, nĩ twahera kũhũthĩra rĩtwa rĩaku ũũru, nĩ twahera mũrĩithi ũrĩ tha. We Ngai ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha Ngai, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha. Igua tha citũ mũrĩithi ũrĩ hinya, kwĩrirĩria gwitũ nĩ ũtũtue ũhonokio waku. Reke tũkururwo rũhĩ-inĩ rwaku Ngai, ona twathũngũthio nĩ mũcukani, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda ũndehere igongona rĩaku rĩa ngatho, na nĩ niĩ nguoya, na ndũgekĩre bahasha. Igongona rĩa ngatho ũrĩruti ũrĩtambũrũkie wega, ũndehere o haha ndĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndũkahĩtithanie twĩ igongona-inĩ, ndehera igongona rĩaku rĩa ngatho o haha, nĩ niĩ ngwĩyoera. Maũndũ mothe matithiaga ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe. Ũtambũrũkie kĩrĩa ũraruta, tiga gũkũnja nyina wa nja na ndũgetigĩre. O nĩ ũguo, na nĩ ũndete mũno. Igongona rĩaku rĩa ngatho ũrehe ndĩnyitire. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana. Igongona rĩa ngatho, Benedita, tiga kũrehe ũthiĩte, ndora na ũthekie, koretigĩra.
ndukanengere uhugukiire uguo ni undore wega to ni urakena ni kuruta oni uguo wa mutungatiri ni uguo tuigongona-inĩ rĩa ngatho rĩgũthiĩ ũguo ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mothamaki makĩng'aũranio, ithuĩ tũtikũng'aũranio, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũguo cũcũ na ndĩna thira wa cũcũ wa Mwangi ũndirikanie Pastor Lucy, ndĩte wĩra wake ũgathira ina niĩ ndirĩ tha no niĩ ndĩũcokagia mũndũ ũrĩa kũrĩa ahandĩte kana tiguo kĩa ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice. Bwana asifiwe sana. Nĩ igongona rĩa ngatho tũraruta. O mũndũ wothe ona ũtarĩ kĩndũ kaũngeithie tu na Ngai nĩ egũkũrathima. Twĩ kĩgongona-inĩ na twĩ igongona-inĩ rĩa ũgitĩri wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Na nĩ wega kũmũheaga ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩ Jesu oigire nĩ ngwaka kanitha. Kĩro haha na ũndore nĩ ũguo ũgatiga gwĩtigĩra, tiga guoya. Kanitha ũcio nĩ arĩa tarĩro rĩkũ ndĩraina Jesu matarĩ na itherũ kana mathangania tuge haleluya. Thakame ya Jesu ĩna hinya mũingĩ wa gũtũgitĩra, ngoma ndũngĩtuona twĩ thĩinĩ wa Jesu tondũ tũhumbĩirwo na wega. Saitani arageria kũnina kanitha na maũndũ maingĩ ma kũwĩtithia, no ĩndĩ thakame ya Mũrũ wa Ngai ĩna hinya mũingĩ wa gũtũgitĩra, tuge haleluya. Thakame ya Jesu ĩna hinya mũingĩ wa gũtũgitĩra, ngoma ndũngĩtuona thĩinĩ wa Jesu tondũ tũhumbĩirwo na wega. Ikwĩ rĩmwe tuonagwo ta tũhĩtithĩtio, na rĩngĩ tũkonwo ta tũhinyĩrĩirio, na rĩngĩ tũkonwo ta tũkirie gũkua, no ngwenda mũmenye tũrĩa toria kũna, tuge haleluya. Thakame ya Jesu ĩna hinya mũingĩ wa gũtũgitĩra, ngoma ndũngĩtuona twĩ thĩinĩ wa Jesu tondũ tũhumbĩirwo na wega. Ikwĩ rĩmwe tuonagwo ta tũhĩtithĩtio, na rĩngĩ tũkonwo ta tũhinyĩrĩirio, na rĩngĩ tũkonwo ta tũkirie gũkua, no ngwenda mũmenye tũrĩa toria kũna, tuge haleluya. Thakame ya Jesu ĩna hinya mũingĩ wa gũtũgitĩra, ngoma ndũngĩtuona twĩ thĩinĩ wa Jesu tondũ tũhumbĩirwo na wega. Saitani arageria kũnina kanitha na maũndũ maingĩ ma kũwĩtithia, no ĩndĩ thakame ya Mũrũ wa Ngai ĩna hinya mũingĩ wa gũtũgitĩra, tũine haleluya. Thakame ya Jesu ĩna hinya mũingĩ wa gũtũgitĩra, ngoma ndũngĩtuona twĩ thĩinĩ wa Jesu tondũ tũhumbĩirwo na wega wa Ngai. Nĩ Jesu oigire nĩ ngwaka kanitha, na iko ciakwa ngoma itikaũra. Nĩ kanitha ũcio nĩ arĩa
metĩkĩtie Jesũ matarĩ na itherũ kana mathangania tuge haleluya. Thakame ya Jesũ ĩna hinya mũingĩ wa gũtũgitĩra, toma ndũngĩtuona twĩ thĩinĩ wa Jesũ. Ngai nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri yaku ndamĩaria o ta ũrĩa ũkwendete. Arĩa othe makinyithia magũrũ mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa aitũ na arĩa matarĩ aitũ, na arĩa matarĩ hamwe na ithuĩ marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri me kũraihu, na nĩ twanyitanĩra nao ũruti-inĩ wa igongona, ndaria ũgitĩri, ndaria ũgitĩri. Ngai tũgitĩre, Ngai gitĩra kĩgongona gĩkĩ, Ngai gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, gitĩra andũ aya Ngai. Nĩ ruo rũnene na nĩ kĩeha kĩnene, Jehova Ngai kĩgongona kĩa mo kĩanĩrĩra na mũgambo waku nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ, atĩ nĩ tũmũkĩte rĩtwa rĩaku, nĩ tũnyũrũrĩtie rĩtwa rĩaku, na ti itherũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ndwaragia ta wĩ bũrũri wa ũgeni, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ngwĩrutanĩria nĩguo kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩgwĩtĩkie. Nĩ ngwaria mũgambo waku ũrĩa ũkũnjatha, nĩ ngwaria kiugo gĩaku ũrĩa ũkũndarĩria. Ndirĩ ũndũ ngũhithĩrĩra Ngai kĩgongona kĩa ma, na tondũ wa hinya na ũnene waku Mwathani, ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũhithe mũno. Nĩ nguga na nĩ ngwaria ũrĩa ũkũhotithia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge Paulo imĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe, akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke a ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ ti aingĩ nĩ gĩtina kĩmwe, amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho, matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre ndũrĩrĩ macini, memombire Ngai amĩanano, makĩruga iruga mamĩgoce, magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra nacio matiakenirie Jehova, matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ, na ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra nĩtũetwara mwĩtwa arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkana rĩna ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra nĩtũetwara mwĩtwa arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkana rĩmombire Ngai amĩanano, makĩruga iruga mamĩgoce, magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua
kũnyua magĩcoka magĩũkĩra nacio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makiũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na tona ithuĩ tũrĩa atuĩre kũmakĩra nĩtũhetwara mwĩtwa narĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkana rĩna ithuĩ tũrĩa atuĩre kũmakĩra nĩtũhetwara mwĩtwa narĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkana rĩacio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makiũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na tũna ithuĩ tũrĩa atuĩre kũmakĩra nĩtũhetwara mwĩtwa narĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkana rĩna ithuĩ tũrĩa atuĩre kũmakĩra nĩtũhetwara mwĩtwa narĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkana rĩmombire Ngai ciamĩanana makĩruga iruga mamĩgose magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina na ithuĩ tũrĩa atuĩre kũmakĩra nĩtũhetwara mwĩtwa arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkana rĩ Paulo oimĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe akinya itũũra rĩa Karinitha amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ teithĩrĩrie gĩtina kĩmwe amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na mũca mamatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre mũca Ngai amaheire rwĩgaro amana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie mahũre ndũrĩrĩ macini nĩmombire Ngai ciamĩanano makĩruga iruga mamĩgose magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina cio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makiũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ na ithuĩ tũrĩa atuĩre kũmakĩra nĩtũhetwara mwĩtwa narĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkana rĩa matarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na mũca
itu-inĩ nĩ Ngai Nĩguo marũmagĩrĩre Musa Ngai amaheire rwĩgaro amana nake mahe gĩthima matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre ndũrĩrĩ macini ne acio matiakenirie Jehova matatire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithano tona ithuĩ tũrĩ atuĩre kũmakĩra arĩa magatũmacambio nĩ andũ rĩ na ithuĩ tũrĩ atuĩre kũmakĩra acio matiakenirie Jehova matatire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithano ona ithuĩ tũrĩ atuĩre kũmakĩra nĩtũhetwara mwĩtwa arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkana rĩ na ithuĩ tũrĩ atuĩre kũmakĩra nĩtũhetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkana rĩ Paulo-inĩ rĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo agĩtua gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe akinya itũũra rĩrĩa Korinitho amerire matuĩke a ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ kaingĩ nĩ gĩtina kĩmwe amatarire akĩmathaithaga akĩbara andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa Ngai amaheire rwĩgaro amana akĩmahe gĩthima kĩa roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre ndũrĩrĩ macini ne mombire Ngai cia mĩhianano makĩrũgama mĩgose magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matatire macokio Misiri na magĩtharania makiũragwo
ũcambio nĩ andũ. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũrekere no tũthambie tũthere kũrĩa twanatũma ũcambio nĩ andũ. Twanatũma ũcambio nĩ andũ, twanekora njukũ-inĩ cia gũtũma ũcambio nĩ andũ, twanekora rũthũro-inĩ rwa gũtũma ũcambio nĩ andũ, twanekora maũndũ-inĩ ma gũtũma ũcambio nĩ andũ. Nĩ tũherete mũno Ngai, nĩ tũherete mũno Mwathani, nĩ tũherete mũno Ngai witũ. Tũtigũtũma ũcambio nĩ andũ, tũtigũtũma ũcambio nĩ andũ. Nĩ ũcambĩtio nĩ andũ, no tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ na arĩa magũcambagia, tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ na arĩa mamokagi Ngai ũrĩa twendete, tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ na arĩa maringanaga itherũ na Ngai ũrĩa twendete. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, tũtirĩ ngwatanĩro Mwathani. Ithuĩ tũtigweta rĩtwa rĩaku na itherũ, tũtirĩ gweta na itherũ, na tũtigũtũma ũcambio nĩ andũ, tũtigũtũma ũcambio nĩ andũ. Ithuĩ nĩ tũgũgũkenia mũno Mwathani, tũtiĩtetia rĩtwa rĩaku, tũtikara waganu-inĩ, twambararia rĩtwa rĩaku twoiga nĩ itherũ Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ itherũ Mũrungu ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ itherũ na nĩ rĩrĩ hinya. Tũtikũrĩgweta na itherũ Mũrungu ũrĩ thayũ. Tũrekere kũrĩa twanarĩgweta na itherũ, tũrekere kũrĩa twanatũma rĩtwa rĩaku rĩcambio nĩ andũ, rĩtigũcambio nĩ andũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũrekere Ngai kũrĩa twanatũma rĩtwa rĩaku rĩgwetwo na itherũ. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma kũrĩa ndanatũma rĩtwa rĩaku rĩnyararwo. Jehova ndekera na ũnjiguĩrĩre tha kũrĩa ndananyararithia rĩtwa rĩaku Ngai, kũrĩa ndanacambithia rĩtwa rĩaku Jehova. Njiguĩrĩra tha Ngai kĩgongona kĩa ma. O mũndũ nĩ atumũre kanua gakiere Ngai kũrĩa ndanatũma rĩtwa rĩaku rĩcambio kana rĩnyararwo nĩ andũ. Rekei Ngai ũyũ atũrekere na atũiguĩrĩre tha. Nĩ mũthiro ũrorete kũrekererio nĩ tondũ wa andũ arĩa macambithĩtie rĩtwa rĩa Jehova, arĩa manyũrũrĩtie rĩtwa rĩa Ngai ũrĩ hinya, arĩa matũmĩte rĩtwa rĩrĩ rĩnyũrũrio. Jehova Ngai ndũgatũninanĩrie hamwe nao. Ona ithuĩ kũrĩa twanatũma rĩcambe na rĩnyũrũrio tũrekere. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. He andũ aya aku gũtaũkwo na kũmenya. Mahe roho wa gũkũrana, mahe roho wa ũkuũku, mahe roho wa ũmenyo mũrĩithi ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehovah, you are faithful God. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, nĩ tũmũkĩte rĩtwa rĩaku thĩ ĩno yothe, no tũiguĩrĩre tha Ngai. Warĩtie na kĩroto na kĩoneki atĩ nĩ ũkũnina matũũra marĩa matũgĩru. Ũnyonetie andũ makĩnyarirĩka Jehova, andũ makĩriũnga itherero na mũhuro na kĩanda, andũ makĩriũnga mũhuro na itherero, andũ magĩcaria maĩ ma kũnyua na matione, andũ magĩcaria irio cia kũrĩa na matione. Ũnjĩrĩte nĩ ũgũtũhũra na mũthiro wa ng'aragu, nĩ ũgũtũhũra na mũthiro ya mĩthemba mĩingĩ. No Ngai nĩ twahera, nĩ ndahera mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ njambithĩtie rĩtwa rĩaku mũno. Ndekera Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ nyararithĩtie rĩtwa rĩaku mũrĩithi ũrĩ tha. Ndaya gũkorwo nĩ ndĩratũma mũthiro woneke. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rekera athuri a kĩgongona gĩkĩ, rekera atumia a kĩgongona gĩkĩ, rekera anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Igua tha we mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno. Igua tha we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kĩgongona gĩaku gĩtuĩkĩte itumĩro rĩa mĩtheko ya Afilisti, no tũrekere Ngai. Ĩtuĩkĩte ya gwĩkĩrwo maũndũ ma mathekania, no tũrekere Ngai. Ũnjĩrĩte njĩre kĩrĩndĩ na njĩre thĩ ĩno yothe, nĩ ũrakarĩtio nĩ ũrĩa tũkũmũkĩte Mwathani.
ndaguthaitha nĩndamanĩrĩra hotithia kwanĩrĩra mũgambo ũyũ kũndũ kũingĩ hotithia kwaria ndũmĩrĩri ĩno ĩthiĩ kũndũ kwarie andũ aku maigue na manyite nĩnjũĩ nĩngũnyũrũrĩrio mũgambo-inĩ ũyũ nĩngũnyararĩrwo mũgambo-inĩ ũyũ no ndanyararwo nĩwe wanyararwo ndanyũrũrio nĩwe wanyũrũrio ndũrĩ watorio nĩ mbara mũrĩithi ũrĩ tha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara nĩ ruo rũnene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no tũiguĩrĩre tha njiguĩrĩra tha Ngai tondũ njaragia ũrĩa ũnjathĩte njugaga ũrĩa ũnjĩrĩte na ndũkanareke nyongerere kana ndute rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ thengio nĩ ndũmĩrĩri yaku nĩ thengio nĩ mũgambo waku nĩ thengio Ngai we ũiguaga tha tũiguĩrĩre tha Mwathani tũiguĩrĩre tha Ngai wa igũrũ tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa ma tũtongorie ũru-inĩ ũyũ tũtongorie nduma-inĩ ĩno tũtongorie ũgwati-inĩ ũyũ tũtongorie gũtungumanio-inĩ gũkũ tũiguĩrĩre tha kũng'aũranio-inĩ gũkũ tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa ma arĩa mekũigua ndũmĩrĩri ĩno reke mamĩnyite na mamĩgwatĩrie no ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtigũtũma ũcambio nĩ andũ tũtigũtũma ũcambio nĩ andũ tũtiĩtũma ũcambio nĩ andũ tondũ ithuĩ tũrĩ atuĩre gũkĩra kĩrĩndĩ tondũ nĩ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa arĩa othe megũtũma ũcambio nĩ andũ gũtirĩ hĩndĩ mekuoherwo orĩ kana orĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya ndioi kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyitha ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ twaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya ndioi kana nĩ wega kũhoya ũhoro ũyũ nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie marĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega
Mwathani na utheri waku mwega ũndongorie. Kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia. Kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie marĩu. Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwake niĩ nĩgakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwake nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Tweiga moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe ũgũtũtongoria nduma-inĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo. We nĩwe ũkũmũrĩkĩra magũrũ maitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Mũtikiuge na hinya. Ndĩrenda kũhoya na andũ arĩa arwaru twĩ nao mwena-inĩ wa online. Ndona ndũmĩirwo message nyingĩ na arĩa twĩ nao gũkũ kanitha-inĩ, nĩgetha njeherere ũndũ-inĩ ũcio, nĩgetha Ngai atũrathimĩre ũndũ ũcio ũngĩ. Ũngĩkorwo gũkũ na ndũraigua wega, kuja hapa tuombe na wewe.
arĩa me online, arĩa ndũmĩirwo message ciao me thibitarĩ-inĩ o harĩa mũrĩ, nacio mũranjĩra mwĩ bamĩrĩ-inĩ ndĩratũnyitithania ihoya rĩrĩ nĩgetha twĩtĩkie Ngai nĩ ahonanagia. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ndĩ mũgendi ndorete o matu-inĩ, na rwĩmbo ndĩraina ngũmũgocaga Mũhonokia, na rwĩmbo na ndĩraina ngĩmũgocaga Mũhonokia, nĩũndũ nĩngahotana, nĩũndũ nĩngahotana, nĩũndũ nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova, ũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova, ũnene wa ita ũnyitĩte, ndatũraga ndĩ muoye, ndatũraga ndĩ muoye, kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, gĩcoka gĩtuaga mĩnyororo yothe ya ngoma, gĩcoka gĩtuaga mĩnyororo yothe ya ngoma, nĩũndũ nĩngahotana, nĩũndũ nĩngahotana, nĩũndũ nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova, ũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova, ũnene wa ita ũnyitĩte, ona korwo ndĩ werũ, ona korwo ndĩ werũ, ndotanĩ ndikaona, tondũ ithima cia maĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani, tondũ ithima cia maĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani, nĩũndũ nĩngahotana, nĩũndũ nĩngahotana, nĩũndũ nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova, ũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova, ũnene wa ita ũnyitĩte, Mwathani nĩandutire, Mwathani nĩandutire, o ta ũrĩa arutire ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo, ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo, nĩũndũ nĩngahotana, nĩũndũ nĩngahotana, nĩũndũ nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova, ũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova, ũnene wa ita ũnyitĩte. Ngai we nĩwe wohoraga andũ mathĩna-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ wamo. Ndanengerana Mr. Musheru kuma itũra rĩa Wangigĩ agĩtwĩrorera arĩ thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta, acurĩtio magũrũ nĩ tondũ wa accident. Nyitithania mahĩndĩ maya Ngai, nyitithania mahĩndĩ maya mũrĩithi ũrĩ tha, nyitithania mahĩndĩ maya mwene ũhoti, nyitithania arĩa angĩ othe macurĩtio magũrũ nao, nyitithania arĩa othe macurĩtio magũrũ na Mũcerũ, Jehova Jire wĩgocithie nao. Twacera thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ,
twathiũrũrũka wodi ciothe cia arũme tũkiugaga nĩ ahonu, twathiũrũrũka wodi ciothe cia arũme tũkiugaga nĩ ahonu. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Ndaneana mwarĩ wa ithe witũ Ani moko-inĩ maku. Ani wanja wĩ thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta, ndeyo ĩimbĩte ĩkaihũra maĩ ĩrohũcũka. Ndaria kũhũcũka kwa ndeno, ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩhetwo hinya na wathani, nĩhetwo hotani wa kiugo kĩa Ngai. Nĩũnjĩtĩkĩrĩtie ngorwo ngĩhoera arwaru na makahona. Nĩũnjĩtĩkĩrĩtie ngorwo ngĩingata ndaimono. Ngai wakwa, mwathani wakwa ũyũ aroiga arutĩtwo maĩ rita nyingĩ nda-inĩ ĩno yake, no kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndathĩrĩria kũhona igũrũ rĩa mwarĩguo Ngai, ndathĩrĩria kũhona igũrũ rĩa ndeno. Maĩ ma ndaimono nda-inĩ ya mwarĩ wa ithe witũ nĩ ndamarutũrũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu wĩyo thamakaga thamaka. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, tondũ nĩ ũkwĩgocithia na nĩ ũkwĩonania. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio. We ũtũũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndanengerana Eunice Wanja moko-inĩ maku, ũyũ ũkomete thibitarĩ nĩ tondũ wa mwana wake. Jehova, honia mwana ũyũ, nĩ mwana wa mĩeri 9, no araheo irio na mĩbira. Jehova, we ũiguaga tha, Jehova we ũhotanaga, Jehova we wĩkĩranaga hinya, Jehova we ũtoranagia. Iguĩrĩra andũ aya tha Ngai, iguĩrĩra arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ tha, iguĩrĩra andũ aya tha mũrĩithi ũrĩ hinya, maiguĩrĩre tha Ngai. Iguĩrĩra mwana ũyũ mũnyinyi tha, iguĩrĩra mũthuri ũyũ tha, iguĩrĩra mũtumia ũyũ tha, anake na airĩtu maiguĩrĩre tha. Tũkinyithĩtie magũrũ maitũ thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta, ngĩarĩria thibitarĩ ĩno igue na nyite. Tahĩka andũ arĩa ũmeretie na mĩrimũ, tahĩka andũ arĩa ũmeretie na mĩrimũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Rekia andũ aya ũnyitĩte mĩgwate na mũrimũ, rekia andũ aya ũnyitĩte mĩgwate na mĩrimũ. Ndaria kũhona nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai, ndaria kũhona nĩ tondũ wa ũnene wa Ngai. We ũiguaga tha, iguĩrĩra aya matũmĩte mabataro mao thimũ-inĩ, iguĩrĩra tha aya matũmĩte mabataro mao kĩgongona-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ndanengerana arwaru othe arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndamanengerana harĩ we mũrĩithi ũrĩ tha, ndamathaithanĩrĩra nĩgetha maiguĩrĩre tha, maiguĩrĩre tha mwene ũhoti, maiguĩrĩre tha mwene hinya. Nĩ kũrĩ na mathibitarĩ maingĩ matiganĩte, cera kuo Ngai wĩgocithie, cera mathibitarĩ-inĩ wĩonanie. Arĩa maranjĩrorera thimũ-inĩ ciao marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndaria kũhona we ũnyitĩte thimũ yaku na guoko na wĩ thibitarĩ. Ndaria kũhona we ũnyitĩte thimũ yaku na wĩ thibitarĩ. Ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Ngai ũiguanagĩra tha maiguĩrĩre tha, we Ngai ũrĩ ũhoti mũingĩ, reke ũhoti waku wonekane. Aya maranjĩrorera TV-inĩ ciao, Ngai kĩgongona kĩama marwarĩte na marorereirie TV ciao na kũrĩa marĩ, maitho mao me TV-inĩ ciao. Hinya wa kuohorana nĩ warekererio, hinya wa kũhonania nĩ warekererio.
Ngai honia andũ aya marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ, aya mataroima itanda-inĩ ciao, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Jehova mũrĩithi wa arĩithi, we Ngai wĩkĩraga andũ aku hinya, we Ngai wĩkĩraga andũ aku ũhoti, nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ watũhe, nĩ thengio nĩ kũrekereria ũhonio kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa nao marũgamĩtie nyarĩrĩ ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ mokĩte no ũndũ wa mĩrimũ, angĩ mokĩte nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩruo na ĩthithi, andũ maiguaga makamaka na makahenũkwo ngoro. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ warekereria hinya wohonanio, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya. Hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, ũtorania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Hinya wa kũhonania nĩ wa Ngai witũ. Ndarutũrũra mĩrimũ ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo, mĩrimũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wanyu nĩ ndamĩrutũrũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Ngai ũgocagwo na tũnua twa maũira, ĩkĩra ũira tũnua-inĩ twa andũ aya, ĩkĩra ũira tũnua-inĩ twa athuri aya, ĩkĩra ũira tũnua-inĩ twa atumia aya, aya makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ, mekũruta ũira hamwe na arĩa marĩ mathibitarĩ, mekũruta ũira hamwe na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. We wambararagia na ũhonanagia, we ũhonokanagia na ũkahonania, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga ũhotani-inĩ waku, tuoiga ũhotani-inĩ waku Ngai wa igũrũ. Ndakanja mĩrimũ ĩno yothe, ndaregana na mĩrimũ ĩno yothe, ndarekereria hinya wa ũtorania, ndarekereria hinya wa kuohorana, ndarekereria hinya wa kũhonania. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Twaigĩrĩria mĩrimũ ya kansa, twaigĩrĩria mĩrimũ ya kansa ĩrĩa ĩrehetwo kĩgongona-inĩ, twaigĩrĩria mĩrimũ ya diabetes, twaigĩrĩria mĩrimũ ĩno yothe, twaigĩrĩria mĩrimũ ya arthritis, mĩrimũ ya high blood pressure, nĩ twaigĩrĩria mĩrimũ ĩno yothe, mĩrimũ ya kĩbaba yothe nĩ twamĩkararia, yothe nĩ twamĩkararia. Hinya wa matu-inĩ, kũrĩa matu-inĩ, kũrĩ Ngai ũiguaga, kũrĩ Ngai ũthikagĩrĩria, kũrĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na ithuĩ. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndaimono ciothe cia roho wa ũgũrũki nĩ twacicokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wohoranaga, we wohoranaga, ohora andũ mĩrimũ-inĩ ĩno, ohora andũ mathĩna-inĩ maya, ohora andũ maruo-inĩ maya, ohora andũ ũgwati-inĩ mũnene wa gĩkuũ. Mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, mohore Ngai tondũ nĩwe wohoranaga. Mahonie mũrĩithi mwega, mahonie tondũ nĩwe ũhonanagia. Ndamathaithanĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, ndamathaithanĩrĩra igũrũ rĩrĩ rĩerũ. Hingĩte kuo nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha nĩ ngũkena, ingĩiguo nĩ igũrũ rĩerũ na rĩ-confirm ũtungata ũyũ nĩ ngũkena. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwoneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ndoiga mũrĩ ahonu, ndoiga mũrĩ ohore. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndoiga mũrĩ ahonie, ndoiga mũrĩ ohore. Arĩa mũrĩ mĩciĩ-inĩ thikĩrĩriai, amũkĩrai hinya wa Ngai witũ, mũrĩ ahonie na mũrĩ ohore. Ũyũ mũthuri ũtũrĩte akomete gĩtanda-inĩ, ihinda rĩaku nĩ rĩakinya rĩa gũkĩra. Mũtumia, ihinda rĩaku nĩ rĩakinya rĩa gũkĩra. Mwanake mũirĩtu ũkĩra wĩtware. Jesu mũthamaki wa thamaki, ũngĩenda no ũtũiguĩrĩre tha, ũngĩenda iguĩra andũ aya tha no mahonie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku
neneha muno mwathani ritwa riaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Thank you, Lord. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai. Limbo sikaridaya nikasika, Jehova linasikulida basinulikaya, lando siya la karidara busikalidarinaya. Thank you, Lord. You are faithful God. Hinya wa kuhonania ni waku, hinya wa gutorania ni waku Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mathaithana makova voro kimaigua tondu ndire no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua toria waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte mathaithana makwa vavoro kĩmaigua tondũ ndirĩ no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ ũronjigua toria waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya Gatũrũme arĩa marĩ TV-inĩ citũ ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja othe ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ndetĩkia Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge
Amen. Tutikiheo kigoco. Katuri anogu. Ha? Oh, tutikigoce Ngai. Toni uria nyuma naguo ri. Ndokerera hau ni nguhi. Na muthi ni Pastor Lucy uratuhunjiria. Ni ndakiria hau nguthogothania. Ndingetekera. Ndiri mukigu. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Haleluya. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Inua Yesu, inua. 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 Bariki Yesu, bariki. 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 Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Usaka kwa mwathani muremu indatoira ndimwiraga uthamaki wa iguru nikuhiririe undu uremi wanyu thiinimoe mĩhaka ya iguru nĩmĩhike mũthenya ũrĩa mũnene ndirigagĩria wĩ hakuhĩ gũkinya Jesũ acoke ũrĩa nĩwĩharĩirie ngai-inĩ yaku gũcoka kwa mwathani mũremi indatoira ndimwiraga uthamaki wa iguru nikuhiririe undu uremi wanyu thiinimoe mĩhaka ya iguru nĩmĩhike ndatoira ndimwiraga wĩrirayo thamaki wa igũrũ nkuhĩrĩirie ũndũ ũremi wanyu thĩinimoe mĩhaka ya igũrũ nĩmĩhike mwakire na waria matekagia muoyo nĩ guoyo ũkanoinĩka baba twatũre ndatoira ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie ũndũ ũremi wanyu mĩhaka ya igũrũ nĩmĩhike ndatoira ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie ũndũ ũremi wanyu tokainaga osana tokainaga osana tokainaga osana Motoria, hallelujah. Tokainaga osana,
Wapi sangwe kwa Yesu? Anake motoria, haleluya. Na ithuĩ tũthiũrũrũkagĩte-inĩ nĩtũkainaga na airĩtu motoria, na haleluya. Na ithuĩ tũthiũrũrũkagĩte-inĩ nĩtũkainaga hosana. Na ithuĩ tũthiũrũrũkagĩte-inĩ nĩtũkainaga hosana. Nĩmenyete thĩno ndĩ mũgeni, o mũthenya mwe nĩkĩo ndĩrahoya. Rĩu nĩguo Baba ndaria wathĩ ũka Jesũ, ngairahio hamwe rĩria ngoro yakwa. Ayo nĩguo Baba ndaria we ũrutaga kainĩ kĩa mahuti, haria nĩguo marĩane nawe we Ngai na ũndũ ũka Jesũ, ngairahio hamwe rĩria ngoro yakwa. Ayo nĩguo Baba ndaria kware mũndũ ũmũrĩtwo reke rĩrĩa aiguire Jesũ akĩĩtwo, ũka akĩmwĩra Jesũ njime, agĩũka Jesũ airahio hamwe rĩria ngoro yakwa. Ayo nĩguo Baba agĩũka Jesũ airahio hamwe rĩria ngoro yakwa. Ayo nĩguo Baba agĩũka Jesũ airahio hamwe rĩria ngoro yakwa. Ayo nĩguo Baba agĩũka Jesũ airahio hamwe rĩria ngoro yakwa. Nĩguo Baba pigia Yesu makofi mazuri. Cheza Yesu, cheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu, cheza Yesu, cheza Yesu. Wĩra wothe wa Jesũ arĩkia gũthira, atwareirwo Pilato mwambithia mũtĩ-inĩ, ambirwo goro gothe andũ nja ya itũũra, mũtharaba-inĩ arĩrĩire Ngai akiuga, mũtharaba-inĩ arĩrĩire Ngai akiuga, Eloi Eloi lama sabakthani, Eloi Eloi lama sabakthani, Ngai wakwa ũndiganĩire nĩkĩ? Nĩguo Ngai witũ ndũkagũtũtiga. Njĩra makiumagara gũthiĩ kũmwamba, magĩcemania na Simoni Mũkurene, makĩmũkuithia mũtharaba na hinya. We nĩ endeire Kanoa na Simoni, we nĩ endeire Kanoa na Simoni. Eloi Eloi lama sabakthani, Eloi Eloi lama sabakthani, Ngai wakwa ũndiganĩire. Eloi Eloi lama
kidhane Ngai wakwa undiganĩire nĩngĩ Raira masaba kidhane Ngai wakwa undiganĩire nĩngĩ Raira masaba kidhane Ngai wakwa undiganĩire nĩngĩ Raira masaba kidhane Ngai wakwa undiganĩire nĩngĩ Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Ay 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 ay. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inua Yesu, inua. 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 Kama mpenda Yesu sema amen. Kama mpenda Yesu sema amen. Kama mpenda Yesu sema haleluya. Haleluya. Kama mpenda Yesu sema haleluya. Haleluya. Sema haleluya. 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 Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana. Oyo kaitoina, o kaitoina, o kaitoina, o kaitoina. Oyo kaitoina, o kaitoina, o kaitoina, o kaitoina. Oyo adurio kai, o kaitoina, o kaitoina, o kaitoina. Oyo adurio kai, o kaitoina, o kaitoina, o kaitoina. Oyo kaitoina, o kaitoina, o kaitoina, o kaitoina. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Oya dumia kai, o kaitoina, o kaitoina, o kaitoina. Oya dumia kai, o kaitoina, o kaitoina, o kaitoina. Oyi tanyala mono, tanyala mono, tanyala mono, tanyala mono. Okare aduwe, twale moyo, twale moyo. Newa waiga tose mania. Oyi tanyala mono, tanyala mono, tanyala mono, tanyala mono. Okare aduwe, twale moyo. Newa waiga tose mania. Ekorioka kwa Mwathani moira mbere etagwo Mariamu ũrĩa mũmagĩrĩri etagwo Gatira mbĩrĩra-inĩ tene agĩkora Mwathani Jesũ ndarĩ ho. Ekorioka kwa Mwathani moira mbere etagwo Mariamu ũrĩa mũmagĩrĩri etagwo Gatira mbĩrĩra-inĩ tene agĩkora Mwathani Jesũ ndarĩ ho. Ũitanyara mũno twale moyo newa waiga tũcemania. Oye mbiri mbiri rai rai ethima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete mbiri mbiri rai rai ethima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete mbiri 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 rai rai ethima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete.
makĩria ũrĩ muoyo ũnyendete. Oh, yeah, Billy, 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 Makara, oh, yeah, boy, that Billy, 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 Makara, oh, yeah, boy, that Inua Yesu, inua, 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 Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua. Daima zioboka, zioboka daima zioboka, zioboka daima zioboka, zioboka zioboka dievio, zioboka zioboka dievio. Zioboka daima zioboka, zioboka daima zioboka, zioboka daima ziemerimo, zioboka zioboka zioboka, zioboka. Daima zialomena, zioboka daima ziamena. Zioboka daima zialogola, zioboka zioboka zioboka, zioboka zioboka zioboka, zioboka zioboka zioboka, zioboka zioboka dievio, zioboka zioboka dievio, zioboka zioboka zioboka, zioboka zioboka zioboka. Wapisha ngora vigelegele kwa Bwana Yesu. Zioboka daima zialogola, zioboka zioboka zioboka, zioboka zioboka zioboka, zioboka zioboka zioboka. Wapisha ngora vigelegele kwa Bwana Yesu. Haya, wapisha ngora vigelegele kwa Bwana Yesu. Yesu, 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 Daivito, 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 Daivito. Wapisha ngora vigelegele kwa Bwana Yesu.
Oine mwendete mwathani wakwa, mwaka mwathani kĩongo mũrũgĩra nĩkũ mwenda, nĩkĩongo mũrũgĩra nĩkũ mwenda, nĩkĩongo mũrũgĩra nĩkũ mwenda, nĩ mwendete mwathani wakwa kwenda mwenda. Andũ arĩa Ngai a tene, nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩria Ngai. Andũ arĩa Ngai a tene, nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩria Ngai. Oi Ngai onoguo akĩrakara, matiganĩria imane aingĩ magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara, matiganĩria imane aingĩ magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babironi mĩaka 60 Jehova akĩrũgama. Matũrire Babironi mĩaka 60 makĩrĩrĩra Jehova akĩrũgama. Ngai onoguo akĩrakara, oi imane aingĩ magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova akĩrũgama. Ngai onoguo akĩrakara, oi imane aingĩ magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara, oi imane aingĩ magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Oh,
tweiga moko-inĩ maku nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tweiga harĩ we nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũthurĩte nake agatwamũra. Tũgĩthiĩ na mbere na kũigua ndũmĩrĩri yaku twĩ moko-inĩ maku, ndagĩka iria ũgũtwĩhokera tũigue kuma kanua-inĩ ka ndungata na ngombo ya wĩra waku Pastor Lucy, nĩwe twetereire kuma kũrĩ we. Nĩwe twetereire Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũtũmanĩre nĩ tũgũgũthikĩrĩria. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Inyuothe rũgamai twamũkĩre Pastor Lucy nĩgetha oke atũhe kiugo kĩa Ngai. Cokia njukuu ĩyo hau, hũra rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Hũra rũhĩ rwega, hũrai rũhĩ rwega na mũmwĩre karibu sana, karibu sana. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ. Hallelujah. Jesu akumio. Hallelujah. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai tũtingĩhota ithuĩ kũmũtarĩrĩria ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Na Ngai nĩ wa gĩtigĩrithanio kĩnene. Kiugo gĩake gĩtwĩraga enyenyagia irĩma nginya itina ciacio. Hakwa ngacokia ngatho mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngĩnyiha mũno na ndingĩhota kũigĩrĩra ũndũ ũngĩ igũrũ rĩa ũrĩa twaigua. Mũini wa rwĩmbo aratwĩrire atĩ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ mwerũ umĩte ũkoima igũrũ o tiga ũrĩa mwaiguire o mbere. Hallelujah. Nĩ twarĩrio na ũndũ wa kanua ka mũnabii. Maandĩko magatwĩra wega thĩinĩ wa Maraki 2 atĩ nĩ kaba kanua ka mũthĩnjĩri Ngai kangĩtuĩka kĩgĩna kĩa ũmenyo. Na maandĩko magatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea atĩ nĩkĩo Ngai atũicũhagia na kanua ka mũnabii ũrĩa wĩna gũtũ nĩ aigua ũrĩa Roho ekwĩraga kanitha. Hakwa ngacokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Twarĩrio ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai aneana mũthenya wa ũmũthĩ. Na rũcinĩ nĩ twarĩirio na ũndũ wa kiugo thĩinĩ wa maandĩko ma gũcokerithia Maathani 30. Twĩrirwo atĩrĩrĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya nĩ mũira, ũtukũ nĩ mũira, na nĩ ndakũigĩra mũira mbere-inĩ yaku ũthure gĩkuũ kana ũthure muoyo. Hallelujah. On behalf ya kĩgongona gĩa Theophilus Church twathura gũtũra muoyo. Twathura muoyo wa gũtũra. Twathura muoyo ũrĩa ũtathiraga. Twathura muoyo hamwe na andũ aitũ. Twathura muoyo hamwe na ciana citũ. Twathura muoyo na arĩa othe metĩkĩtie Ngai. Twathura muoyo twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa twathura muoyo twĩ mbere-inĩ ya Ngai, tũrũgamĩte mbere-inĩ ya Ngai, ũkoragwo ũrĩ mwĩhĩtwa na Ngai nĩ aiguaga na Ngai nĩ aũkinyagia. Na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ aiguĩte na nĩ akinyĩtie, na gũtirĩ ona ũmwe ũkũra o tiga mwana wa kũra. Ciana cianyu itikũra, athuri anyu matikũra, arĩa mwĩtanĩtio nao matikũra, kanitha wa Ngai ndũkũra, ũhonokio wa Ngai ndũgũthira. Nĩ tũgũtũrio nĩ Ngai tondũ nĩwe twĩtĩkĩtie na nĩwe twĩrĩgagĩrĩra tene na tene, tondũ nĩwe watũthurire na nĩwe watwamũrire. Atwamũrire o mbere thĩ ĩtarĩ ombwo, agĩtwamũra gũtarĩ mũndũ woĩ. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twaragia tũmĩrĩirie, twaragia twĩna ũcamba, twĩna maithori maingĩ ngoro marĩa marĩragwo nĩ anabii
hihi makĩũria kana hihi ũhoro ũyũ nĩ ũkũgwa ngoro-inĩ cia tekia nigetha magaithie ũthamaki magaithie muoyo wa gũtũra no Ngai nĩ mwĩhokeku rũciaro ndarĩ atiga atarĩ na mũira wewe mũira wa mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ ndĩ mũira wa mũthenya wa ũmũthĩ ngogoca Ngai nĩ tondũ ũira wa Ngai ndũthiraga ũira wa Ngai ndũkũraga ũira wa Ngai ndũhohaga ũira wa Ngai ndũthũkagio nĩ mũndũ na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũgũthũkia wĩra wa Ngai wĩra wa Ngai nĩ ũgũtũra tondũ nĩ wa gũtũra tene na tene Ayubu akĩaria akiuga atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũtarĩrĩria ũngĩrwo ũtarĩrĩrie Ngai ndũngĩhota kũmũtarĩrĩria tondũ tũtiũĩ ũrĩa ahana tũtirĩ twamuona tũtirĩ twamũigua nĩ kũhatĩria tũhatagĩria na gwake hihi tũrore kana aya gũtũiguĩra tha na tha cia Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ itũigaine na nĩ itũkinyĩrĩire. Hallelujah. Nĩkĩ ũteyũkia moko maku na igũrũ ũgoce Ngai ũyũ kuona nĩ akũririkanĩte mũthenya wa ũmũthĩ wĩmũririkane nĩ Ngai wĩmũiguĩre tha nĩ Ngai ndũkũng'aũranio ciana ciaku itikũng'aũranio mawĩra maku matikũng'aũranio tondũ nĩ Ngai waria gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki araririe na ndungata yake Musa aramwĩra acayaga kũrĩa ekwenda na arathimaga kũrĩa ekwenda. Hallelujah. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrona wĩ hinya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrona wĩ kĩriga nĩ ũndũ ũcio ũrĩkũ ũrona ũtangĩhoteteka maitho-inĩ ma Ngai kuona Ngai ena hinya enyenyagia irĩma nginya itina ciacio kĩwũrana ta gĩtangĩenyenya Ngai nĩ arakĩenyanyia na ũndũ wa hinya wake ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri wake ũrĩa umĩte hinya-inĩ wa ũhoti wake tondũ nĩ Ngai mũtheru nĩ Ngai mũnene nĩ Ngai wĩ hinya nĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Nĩkĩ ũteyũkia moko maku na mũgoce nĩkĩ ũteyũkia moko maku na mũgoce nĩkĩ ũteyũkia moko na mũgoce. Hallelujah. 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 Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩrĩ hallelujah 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 hallelujah. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ mũrũ wa mũndũ nĩkĩ ũrona. Hallelujah hallelujah oh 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 hallelujah hallelujah hallelujah
Hallelujah. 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 Ndungata cia Ngai, Ngai nĩ mũtheru mũno. Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake. Ngai ndahana ũrĩa ithuĩ tũĩ. Ngai ndahana ũrĩa ithuĩ twĩciragia. Mũthenya tu no ũmwe ũkĩaga. Ngai akeyumĩrĩria andũ ake. Ngai akeyonithania kũrĩ andũ ake. Ngai gũtirĩ kĩndũ tũngĩmũhanania nakĩo tondũ nĩ mwaki ũninanaga. Hallelujah, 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 hallelujah. Gai, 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 oi, gai, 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 oi, gai, oi, gai, oi, gai, oi, kĩrĩa ndĩrona ti kĩo Ngai, oi, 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 Ngai, mũtheru wa Jakubu, kĩgongona, kĩgongona kĩamba, oi, oi, Ngai, oi, Ngai, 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 oi, Jehova Ngai, oi, ndungata cia Ngai, oi, mũtiũkĩra, oi, mũtiũkĩra, mũtiũkĩra na igũrũ, oi, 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 Ngai, oi, mũtithaithe Ngai, oi, ndungata cia Ngai, oi, Ngai, oi, Ngai,
Amen. Rekei turugame na iguru. Tuoe moko maitu na iguru. Amen. Amen. Rekei tukire na iguru aria tuikarite thi. Aria tuikarite thi ni turugamei na tuoe moko maitu na iguru. Muthoni wa kadogoria rugendo-ini ria nyitĩte rugendo rwa mathĩna muheage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma ngũrutĩre igongona rĩrĩakwa ngũrutĩre igongona rĩrĩakwa ngoro yakwa nĩ ĩriragĩria maingĩ maitho makwa nĩ meanagĩra maingĩ rwatindĩrĩre macio mwathi wakwa njagĩra ũtorĩa woheire to manjagĩra ũtorĩa woheire nĩ ngũkũhoya ũgĩ mwathani wakwa ũrĩa waciraga naguo kwa Pilato ningĩ naguo warĩ naguo werũ-inĩ ũgĩtoria maũgĩ ma ũcukũru ũgĩtoria niĩ ndigacoka Misiri kũruta ngombo tondũ mwathani wakwa nĩ wanjĩtire kwĩrutanĩria nĩguo ngwathĩkĩre ona rĩu mũgambo no ndĩrawĩigua ona rĩu mũgambo no ndĩrawĩigua rĩrĩa gwatuka ndũkandigĩre nduma mũrĩkagĩra nyone nyarĩrĩ ciaku tondũ Saitani nĩ okire gũthũkia na nĩkĩo aingĩ morĩire werũ-inĩ na nĩkĩo aingĩ morĩire werũ-inĩ tũgatũra bũrũri wa magegania ũguo gũtirĩ bata yona tũgatũra tuonaga na ũtheri wao Ngai ithe mũriũ na roho mũtheru Ngai ithe mũriũ na roho mũtheru. Ngai twambararia moko maitu tugigucokeria ngatho. Thengio ni wega waku, thengio ni hinya waku, thengio ni tha ciaku. Ni twakwambararia muno na twagutia kigongona kia matu-ini thutha wa kirikiriro kia ndeto. Ngai ni wonania murango muhingure mbere itu mwathani. Ni wega ni tondu no hinya waku no hoti waku. Thengio ni gutuhotanira maundu-ini mothe. Thengio ni gutuiguira tha maundu-ini mothe. Twirireirie gugutungata, twirireirie gutwarana nawe thiini wa ritwa ria Ngai ithe Mũriũ na Roho Mutheru. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hallelujah. Kei tuikare thi, nguhetwo mweke wa kuhunjia. Hallelujah. Na ndumiriri gutire na gitigo iyo yuma kuo. Na tigukararia ndakararia mwathi wakwa na tikuregana ndaregana uhoro wa kwaria kiugo kia Ngai gwathie o uria kuma guthie. Ngai amurathime na mwike maundu mega na mautugi. Thengio ni mweke ucio. Ngai akurathime. Hallelujah. Tutigiukire na indo citu cia kwiyendera na mihothi itu icunje cia 10 tuke tukenete mbere-ini ya Ngai, tucirute tukenete nigetha hau cikuma kwambia mathaa mau mangi cicoke imaita igana kwa igana. Hallelujah. Na tuheo rwimbo. Hallelujah.
Hallelujah. Amen. Eni muthenya ũrĩa mũnene ndiragĩria we akuwe gũkinya Jesu acoke ũrĩa nĩ wĩharĩirie ngoro-inĩ yaku gũcoka kwa Mwathani mũreme. Eni ndatũire ndĩmwĩraga ndũrireyo thamaki wa igũrũ ndũkuhĩrĩirie ũndũ ũremi wanyu thĩinĩ mũthĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge. Bwana asifiwe sana. Muhurire iruhe mumwire ugi wi mbere ya hinya. Bwana asifiwe sana. Mwire ugi wi mbere ya hinya. Na rathimo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Utungata ucio watungata nĩ kĩhunjio. Mĩario ĩyo waria nĩ kĩhunjio. Kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Ũguo ti gũkararia wa kararia. Naguo roho ũrĩa tũhũthagĩra na ũrĩa tũhũthagĩra nĩ roho mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ ndũngĩira na ndũngĩnyarara no ndũkone ta ũtanahunjia. Bwana asifiwe sana. No ũigue ta ũtanahunjia no nĩ wahu na tondũ nĩ ũrĩ ũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai ndũng'eng'anaga na maũndũ. Ngai akũrathime toko uma ouge o ũguo tu no tũtongorie na ihoya. Ihoya nĩ kĩhunjio. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ kĩ. Ihoya nĩ kĩhunjio. Mathaithana nĩ kĩhunjio. Kwĩra andũ rũgamai tũthaithane nĩ kĩhunjio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kĩhunjio kĩiganu na kiugo kĩa Ngai gĩtiragwo kana gĩkanyararwo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũririkane mũthenya wa Friday twĩ gũkũ twĩna anointing service na nĩ tũkahoera arwaru a mĩthemba yo. Ndĩna ũira mũingĩ mũno wa andũ mahoneirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ti ũira wa kwĩyugithia na ti ũira fake, nĩ ũira wa ũira wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo ũngĩkorwo na mũrwaru ũke nake ti tũmũhoere ahone, nĩ tũhoe ha tũthaithane twĩ kĩndũ gĩkĩ twĩ kĩndũ kĩmwe tondũ Ngai witũ nĩ aiguaga mahoya ma ngwatanĩro. Niĩ ndirĩ na hinya wa kũhonania, ndirĩ na hinya wa kuohorana, no tũngĩthaitha Ngai twĩ hamwe niĩ nawe twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, Ngai nĩ areka maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwende na mũtũrie. Niĩ ndĩrenda kũrĩkia na kĩrathimo gũkĩra mũndũ ũcio mũroranĩte nake mũriganĩtie nake ũmwĩre mũrata wa Ngai, Ngai nĩ akwendete no mũthĩ ũtungata uma wa roho mũtheru
na ndĩ mũrathimĩku. Rathimwo nĩ Ngai, tũũrio nĩ Ngai, na ũmenyererwo nĩ Ngai. Jehova arokũrathima. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa Jesu ahoyagĩra mĩgate na ciũngũyũ, ndahoire ihoya iraihu. Nĩ kũrora arorire na igũrũ. Maandĩko moigaga akĩhũmũka. Tero ũcio mũriganĩtie akĩhũmũka. Nĩ ũĩ kũhũmũka kũu nĩ ihoya na nĩ kĩhunjio. Tondũ ambararirie gĩkabũ kĩa mĩgate na igũrũ, akĩambararia gĩkabũ gĩa thamaki na igũrũ, akĩhũmũka. Kũhũmũka kũu mĩhũmũ ĩyo yakinyĩire Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Kũhũmũka wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, kũrĩa ũhũmũkĩte kũrokinyĩra Jehova Ngai, kũrohunjĩria meciria maku, kũrohunjĩria ngoro yaku, kũrohingũra njĩra cia mĩthemba yothe, na Ngai agwĩke maũndũ mega. Rora mũndũ ũcio rĩngĩ ũmwĩre mũrata wa Ngai, kũhũmũka tu wĩ nja-inĩ cia Ngai, Ngai nĩ aiguaga. Kĩrĩa gĩothe gĩkũbangĩtwo kĩũru nĩ kĩabangũrwo. Roho wa huko nĩ wahotomio. Roho wa ndĩrathi nĩ wahotomio. Jehova arokũrathima. Mwĩre mũrata wa Ngai, mũthenya wa Friday ũgoka no goka tene, tũhũmũke tu twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Arwaru nĩ mekũhonio nĩ Ngai, arĩa ohe nĩ mekuohorwo, na twĩna anointing service. Ũguo ũgakinya tene na ndũgatĩre. Bwana asifiwe sana. Mwĩre Jehova arokũrathima. Rĩu wĩ hau ũrĩ ndĩrenda wambararĩrie andũ arĩa marĩ TV-inĩ moko, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ YouTube-inĩ na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, mũmahũmũkĩre mũmere ũcio nĩ ũtugi wa Ngai ũromũkinyĩrĩra. Arata aitũ arĩa marĩ TV-inĩ citũ ciothe, arĩa marĩ YouTube-inĩ, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri wa Kenya, Jehova aromũrathima. Merei Friday twĩ hamwe, anointing service, tukĩhoera arwaru, tũgĩtia hinya harĩ Ngai atũiguĩrĩre tha. Ũira ũrĩa tũiguĩte nĩ tũiguĩte, na nĩ ũgwĩkĩra kanitha wa Ngai hinya. Jehova aromũrathima. Amen, amen, amen. Andũ arĩa amũre na thure nĩ Ngai matinogaga. Ndũkae kũnoga nĩ gũkorwo mahoya kiumia-inĩ gĩkĩ. Ndũkae kũnoga nĩ gũkorwo wĩ gĩtugĩ kĩa wĩra wa Ngai. Ndũkae kũnoga nĩ gũkorwo wĩ ithanwa rĩa wĩra wa Jehova. Ndũkae kũnoga nĩ gũkorwo wĩ mũtirĩrĩri bũrũri. We ndũrĩ na mwĩtĩo wĩ naguo. Andũ a mwĩtĩo meĩtaga Honorable Dr. His Grace
His Highness Reverend Archbishop nowe uretwo maritwa matangĩtĩka ona matingĩingĩra digiri-inĩ ithanwa rĩa Jehova rĩtingĩigane mũtirĩrĩri bũrũri rĩtingĩiganĩra PhD-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maritwa marĩa matangĩiganĩra madigiri-inĩ nĩmo tũhetwo nĩ Ngai witũ. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Maritwa marĩa matangĩtĩka ta iwe ũtangĩgĩtwo His Grace, ũtangĩgĩtwo His Highness, ũtangĩgĩtwo Professor. Ona ũyũ ndagĩtarĩ nĩ mũigua etagwo Doctor, etagwo Wainaina. Bwana asifiwe sana. Maritwa marĩa matangĩtĩkana nĩmo Ngai ekũmũteithia namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova Ngai aromũririkana, Jehova Ngai aromũtoranĩria, Jehova Ngai aromwehereria ruo rwa mĩrimũ, aromwehereria mikosi yothe, aromwehereria mathĩna mothe, aromwehereria wonje wothe, na Ngai aromwehereria roho wothe wa mathĩna. Na kũrĩa mwathĩrĩirio gũthira mũtigũthira, kũrĩa twathĩrĩirio ikuũ tũtigũkua, kũrĩa twathĩrĩirio mathĩna tũtigũthĩna, kũrĩa twathĩrĩirio gũtahwo tũtigũtahwo, kũrĩa gwathĩrĩirio mũthiro nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tukionana mũthenya wa Friday anointing service, ukorwo wĩiguĩte, wĩmenyete, wĩtaũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũrarĩ ihinda inene rĩa mahanda. Ũrĩa ũhandĩte eterere kũgetha, ũrĩa ũtahandĩte ũgũkĩgetha kĩ? Mwathani arogocwo. Tukahinga ũhoro wa mahanda mũthenya ũcio wa Friday, na tukahinga na ũhoro wa anointing service. Tikuga thutha ũcio gũtirahandwo, no ihinda rĩrĩa Roho Mũtheru arekereria oiga andũ aitũ nĩ twaingĩra ihinda-inĩ rĩa mahanda. Nĩ wega gũtaũkwo nĩ mahinda na kĩ? Nĩ wega gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa. Mwathani arogocwo. Na tutungate ũrĩa Ngai arenda, ti ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda, na ti ũrĩa andũ marenda, nĩ ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Jehova aromũririkana, Ngai ũyũ arotwarana hamwe na inyuĩ, ndamũtigithũkania na mĩtino yothe, ndamũtigithũkania na ikuũ ciothe, twetigithũkania na mikosi yothe, na ruo rwa mĩthemba yothe. Ithuĩ ona tũngĩohwo tũtingĩoheka, ona tũngĩrumwo tũtingĩrumĩka, ona tũngĩtegwo tũtingĩtegeka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, wĩkagwo kũu igũrũ, tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ndungata cia Ngai, rathimwo-inĩ Ngai. Mũrĩ andũ a goro, mũrĩ andũ a bata, mũrĩ andũ a kwendeka. Haleluya, mũrathimwo mũno. Ndirariganĩrwo nĩ ageni aitũ arĩa matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ. Ageni arĩa matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ moko igũrũ. Haleluya. Karibuni sana mũgeithie kanitha, na nĩ twakena mũno nĩ tondũ wanyu. Karibu. Amen. Ũkani haha mbere mũtũgeithie na mũtwĩre kũrĩa mumĩte. Ngakena nĩ ndona mũndũ wa gwitũ ndirĩ nani kama mimi. Haleluya. Haleluya. Aĩri nĩ ndũkena nĩ tũkũmicĩte mũno. Ũgeithie kanitha. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Jitago Karagwa Ngojo, Mhonoku. Napenda Mungu. Nimealikwa na mama na dad hapo pale hivyo. Mam na dad ni Pastor Margaret na Mr. Pastor Margaret. Nasalimia kanisa katika jina la Bwana. Ni nani hanijui? Ainue mkono juu. Kwa jina naitwa Yohana Wabugu. Na mimi si mgeni katika kanisa hili, ni mshirika tu. Hizo siku zimepita. Last week nilienda Theophilus ya Lucy. Friday tulikuwa na kesha wapi? Nilikuwa huko kwa Lucy pia. Nililala. Jana nikaenda biashara zangu, leo niko hapa. Asanteni sana. Kristo wa Ngai ni kuhonokia umete itura ria utire ndaiga umuthi guthoma guku ni njukaga ria ndahota na Ngai amurathime. Bwana asifiwe. Mwathani arogoshwo. Na ni njitagwo Esther Kihoyo. Bwana asifiwe. Ndi muhonoku ni nyenda Kristo ni ndo akuhonokia. Thomaga kanitha Wiruiro no ndiroragira TV-ini, ngerorera Bishop akihunjia, ngerorera mitambo-ini. Muthenya umuthi ndauga ona ko ni thaa cigana no ngukinyithia maguru makwa kigongona-ini. Ni ndarathimwo muno na ni ndakena na kiugo kiu kihunjirio thiini wa Hagai nikio kiahunjitio ngihonoka. Ona ndakinya ndeyuria atiriri kari ndumiriri hana atia kiki nikio kiahunjitio na ndakinya kigongona-ini no kio ndaigua. Ngai amurathime na mwike wega. Mwathani agocwo. Amarĩtwo rĩtagwo Irene Mwangi na ndĩ mũhonoku ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa mahinda maya. Ndiũrĩte na ũru, ngoretwo ndĩrĩ o mĩtambo-inĩ no Ngai nĩ akinyithia ihinda ngorwo ndĩ kanitha-inĩ. Amen. Mũrathimwo mũno gwĩkwo maũndũ mega na ma ũtugi tũcerereire rĩngĩ na rĩngĩ nĩ twendete ageni. Haleluya. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
kuumaga ke Jerusalemu Ngai ono gwakirakara kimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai ono gwakirakara kimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra Mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru atonya ngoro aenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa mathani Ngai onoguo akĩrakara
kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho kirie gũthira. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa theru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Hilas TV, Murata wa Ngai.